FM Shesheni hakuhe nawe. Giki ni kimenyithia kuri muingi kuma ruhonge-ini rugima wa mwiri. Hihi ni we ati mirimu mingi no igiririke kugerera njanjo. Ruhonge rugima wa mwiri ni ruratabania mubango guothe bururi-ini wa uheani wa njanjo uretwo catch up niguo gutigirira ati andu othe ni maheo njanjo na ni agitire. Ruhonge rugima wa mwiri guku bururi-ini ni ruroria andu othe mweke uyu maheo njanjo iria matathecirwo. Kambeni ino irathingiriria njanjo iheanwo kuri ciana iria ciena ukuru wa miaka 5 maheo njanjo ya kugiriria githuku, polio na virus ile gitagira mundu kumana na kuharwo. Njanjo ya HPV kuri tuiretu twa gatagati-ini ka miaka 10 nginyagia miaka 14 na njanjo ya tetanus kuri atumia aritu. Cera thibitari ya muingire yakuhe nawe uthecwo njanjo ici iria ni kiguni muno kuri ugima waku wa mwiri. Ririkana ati njanjo ici ciothe ni njagiriru. Njanjo ni honokagia mioyo. Zenka ni uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angikorwo nwari na app ya Zenka na nduhuthagira no fute yo ya hau kabere o download app ya Zenka thimu-ini yaku wiyandikithie hatari marihi niguo menye mbeca iria ungiheo ta ngombo. Na waihuria ngombo yaku uratumirwo thutha wa ndagika nini. No uheo ngombo ono utarikitie kuriha ya hau kabere. Ungiremererwo ni kuriha ngombo yaku araniria na Zenka murikanire kahinda karia megukuongerera ga kuriha. Guku gwa Zenka ngombo yaku ni thiri yaku. Kwiyandikithia gwa Zenka urabatara ID yaku na wihure mbica ya passport ni undu wa ugitiri waku na ningi kwiyongerera mieke ya kuheo ngombo. Utungata wothe wa ngombo cia Zenka wikagirwo app-ini ya Zenka no ti kugerera mundu onau. Zenka iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Zenka, smart loans for smart people. Na nethi na shara hetoketie ndagika 14 ino ni Shesheni hakuhe nawe. Ukiri mwega ni urikitie kwarahuka no nyende kurora mundu witagwo Mwatha Bob wa Makomboki, Michael Jogu wa Kiverigwe, Tony wa Tukutuku, Faurogoge wa Kifao-ini, Dirago wa Famco, Baba Njao, Mama Ken wa Varisho, Munyinya wa Mwai, Washira wa Bismart, Kanyi Dansa, Kimani Manke, Gathanga Tuned, Eldoret MC Majipia, Mwanikifudu wa Maera, mudogo wetu Mary, Mere, Kiaragana, Kanyoro wa Timboro wa Steven Gamba, Kafugi wa Mathira, Jeff Kuria amukira gethi cia mweri uyu wa mugwanja kuma kuri Njuguna Auria wa Resho, Buruma Tigari, Jamba wa Makutano Masagana. Ndirakenire muno gukuona mwena muthuri ogwitwo Matharau, Mushiri Fudi wa Nduthi Emaera, Panel Wainaina, Jokirire tene Mwangi wa Promise, Joseph Gathu, JM Menge de Mulima. Asante sana urauga ni ureketie kwarahuka rushine. Shujaa artist John Corona, Stanley Washira, Mwalimu Giteru, mudogo witwo Mwalimu PI, Hiti wa Mwaganu, Mugo wa Bidani, Tito Waiti Tomuthe, Rohi wakwa White, Pemwa Science na mudogo witwo wa Kamano turari nake Charles Manje. Thank you. Kafaru tu hamwe sana ne Boni wa Kafaru, Kevin Gwandaru, Karuki Mushombi wa Gathambi na Washira wa Sarvi na mzee Jogo Ishagashiro wa Duna wa Kagema, Dr. Kamaulanet, good to see you. Sun City wa Matara, happy new month goko Kegumo ne Charles wa Gas, Othe na Joseph Gathu na Pastor Muruga wa Korea Desire of Ages arahoke muno ari Korea mwena wa Warazo Jet. Thinashara ehetoketie ndagika 15 na Mamatha kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro hari rwimbo rwi haha ndirenda gukuhurira rwitagwo Utugi, ruinitwo ni Ruth wa Moyo, ukiambaniriria na muthenya wa umuthi. Reke wambie na Utugi wake. Nyongerero tu
etagwo Ruth wa Moyo rwimbo rwetagwo Utugi na rwatukinyiria wega thinashara ehitukitie ndagika 20 ukiri mwega ni warahukite rucini rwa umuthi ngihoka kwanyu ni kwega heho noyo yubite guku turi bururi witu wa Kenya tariu kure Murang'a turatindire kurari na kaheho kanene muno ona kure gwitu Kiambu ngiuma rucini kuma na heho ngiuka Nairobi ndona kuri ona heho no wega andu maikare makinyuaga tuindo warm ni mai warm ni gacai warm ni tumai twadimo warm hario kuroko karoka wega handu tuthiaga ha town hetagwo Jiara mundu anyuaga ucuru akaigua urugari ukiuma nada hatiri undu ungi muthikiriria ni kwarahuka rucini na andu akundu gugwitoro Isambu ndumiriri cia nyune cia kinya Kiambu ni cia kinya Nairobi gatagati kuria Ngara Uhuru Market asante sana Jeff ni twarahukite umoja 1 na umoja 2 Embakasi ni turakuigua wega Jeff umoja imara daima twekwa rucini South B South C ni turakuigua wega muno Jeff ukugwitagwo Diamond asante sana ni tondu wa ruboro rwa Ruth wa Moyo thank you mudo wetagwo John good morning na hatiri undu tangaja muthikiriria kwarahuka ni gutire na uhoro ungi ni kwarahuka na kuroka mawira-ini maku na nikio ngwenda gukuria kiuria kihuthu hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utuku riria uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki uri mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe okuo no shaba Wigo let's go na ningi kuma hau riu muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie niguo guthakariria muturire makiria riu twi mweri-ini wa mugwanja na mweri wa mugwanja wi maundu maingi kwina deadline ya kuriha KRA kwina deadline ya kuriha nyumba kwina deadline ya kuriha school fees maundu macio mothe niwe morotete aciari ni matwaragwo thibitari maundu maingi makoragwo magomeire mundu hihi ni wiguite ciegi rembesha maisha twana kuhe horo wacio na njira nene muno urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ene hitukine gathurimo ne BCLB license number 199 muthaka utimwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no igukwire meshiria thaka na wigiririki hihinya *272*1# na ni free ndurabatara na gukorwo wina besha thiini wa thimu yaku reke muthenya waku kiambiriria reke kiumia gaku kiambiriria reke mweri waku kiambiriria wambiririe na maundu mothe meru na maundu mothe mega noguo niguo kuri rucini rwa umuthi haria uri reke twarahuke na tukiarahuke na njira njega o ringi oya thimu yaku ingira kura gwa *272*1# uhote gukorwo kiambiriria muthenya waku na njira njega tutikwenda ucoke na thutha muthikiriria tukwenda maundu maku magire na njira njega na nikio twakuririkania ingi imwe kwa imwe hinya *272*1# uhote gukorwo wikaire wega we muthikiriria wa Inoro FM na o ringi hatiri undu tangaja maundu maku ni mekwagira rucini rwa umuthi ngwendaga o kwamba gukuririkania ati maundu ni maingi maria mari kuo mwanake uria wirigite kurathwo ni abitha wa borithi kuria mucii munene wa Nairobi kana gatagati ka mucii wa Nairobi etagwo Boniface Kariuki ni arahurukire o ni thutha witu wa gukorwo tugutangathire ati kwirerikana tombo wake na ukinyite handu ugakua na ru family yake ni roria mwanake ucio kihoto giake gikorwo gigithingatithio na gikorwo gikionekana toguo tu kurerikana muthigari wa muragire kana wa murathire ne gukorwo agikinyukirio makinya ma kiwatho ndeto icio igiokinyaga kuria kwa DCI nao marauga mwanake uria wanyitirwo tariki 21 ni tondu wa kwandika kana gukorwo ari na agukorwo ari na timetable ya maundu maria makahanika mweri 25 aretwo Ndiang'ui nginya thaa ici ndari aronekana o ni thutha wake gukorwo agiritwo ni maabitha a DCI no Mohamed Amin araugire gutiri undu tocio wikuo ndanagirwo ni andu tacio ndoe kuria mari na uririkane turari o haha muthenya ungi gugituika Albert Ojwang
ehorithirie mutwe akihuruka uguo maundu ma DCI ni megutumakia maundu ma DCI ni megutuinainia maundu megie kunyitwo migwate kwa mbeo njithi ni meguthio magitumakagia ona ciegie ati kurerekana ati angikorwo Rigathi wa Gachagua ni akuruhanire na maundu megie gubangwo kwa mirurungano watho naguo ni gukorwo ugikinyukio kana akorwo agikinyukirio makinya make watho macio maundu maria makiri kwa rucine ni kwarahuka na kumira na guthii mawira-ini makuma o muthenya hatiri rutanganja o ringi muthikiriria oya thimu yaku uingira kura gwa *272*1# wote gukorwo ugiikara wega rucine rwega rwa umuthi hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira na nikio tukwenda kwamba kuina rwimbo ruru rwe haha moja kwa moja tugicokereria tucoke tumenye maria tuhariririe kihanda wega thaa imwe ikihanda wega thaa imwe tuna maundu maria tuhariririe no mbere ndaya muthikiriria ni thinashara ehitukitie ndagika 30 twabe tuikirie kana twabe turugamire oro hanini na mamatha guku kwa Inoro FM turaririkanio ne mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana hihi no gukorwo mwana waku ena njanjo tari athecwo ndukamake amuru kwina mubango uretwo catch up kuria ciana ciothe iria cina ukuru wa thi wa miaka 5 iraheo njanjo iria matari maheo mutware thibitari-ini ya muingi iri hakuhi nawe niguo heo ndomereri ino wareherwo ni ceceni Inoro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ugima wa mwiri UNICEF na nyititemi angi Siake ongona Kiru niva Na unene wagai Begiritania nakyo Otana watene Daga dhini wakyo Keria dhini wakwa Mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hatari undu nomwe umarubuirie Hey
ya muira na rĩrĩa ngaikia no gacoka menye. Ruth wa mam hea cia kĩgongona na rwatũkinyĩria thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 31 na gũkũ kwa Inoro mũthikĩrĩria nĩ kahinda rĩu kangĩ tũrore maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩgetha kuma hau tũke tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi baadaye twarĩkia maũndũ megiĩ magathĩti. Muthikiriria angĩkorwo nĩ hĩndĩ wa hingũrĩra radio yaku gũkũ nĩ kwa Inoro FM tabarĩra ya kũhagaria njĩtagwo Jeff Kuria tũgũkorwo twĩna mũhĩa wa maina tũgĩthoma ngathĩti. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ abunge maraikia kura ũmũthĩ nĩguo gũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri. Thirikari gũthengia marĩhi ma ũrigiti kũrĩ Akenya arĩa maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo mwena wa Olkalau maracokio igoti-inĩ ũmũthĩ. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ na mũhĩa wa maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 33 Nĩtũmũramũre magathĩti. nĩ rũcinĩ rwega wa Gĩcika Bio, Joan Karau na Joan Shikegwa, good morning, na Esther Thathi, asante sana. Rũcinĩ rwega reke rĩu tũrore marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jama, karibu sana. Asante sana Jeff. Yes. Ndithayo muno. Muthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Njagoni nĩ arahurũkire wĩra wega kabisa. Na tũrarĩ nake arekĩrwo igongona inene mũno kũu kũrĩa Marĩira. Nĩ diocese ya kũrĩa Mũrang'a. Very good. Ndeũririe atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgeka kĩũndũ ta kĩu. Na by the way Mwarimũ Njagoni rĩ, looks young. By the way one kũratuĩkire ena energy yes. ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũguo nĩ egwetherwo handũ hangĩ arĩrokaga. Nĩguo. Tondũ gĩthomo nĩ arakĩithĩria wega rĩ, gwatuĩka etherwo handũ. Acio rĩu nĩo experts. Acio rĩu nĩo andũ arĩa ataramu magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorerwo handũ. Yes. Nĩguo gũgĩtara thirikari na maũndũ mangĩ ta macio. No nayo mbeũ njĩthĩ ona Uhuru akĩinũka rĩ, augire nĩ kũritaya but he's not tired. Hatikire ndũ ngeithi nyingĩ kũrĩ we kuma matũra ngũrani. Very nice. Jeshi hena jeshi ya nduthi ndĩrakorire handũ hena junction ya gũthiĩ gwĩcia nĩ kũndũ gũgwĩtwo Mathare-inĩ na gũthiĩ mwena ũcio wa Marĩira. Yes. Rĩu nĩ ndĩrorĩte hau na tondũ nĩwe ngari yakwa rĩmwe hana ya DCI. Andũ ake mamĩũragĩra kidogo nĩ marambĩte kũra makiuga kĩũndũ itegũtinda ngĩcokera haha rũciũ. Kidnapper nĩ mokire. Ũngĩmoria njĩra rĩ, nĩ marakũnjũkĩte mũno na marakĩnjĩria ngũgeithie sana. Thank you very much. Nĩ mũndũ mũrameria nĩ Jeff ũrĩa wa Inoro. Ni Bwana Jeff. Very good. Asante. Page 1 ya gatheti ya Taifa Leo irauga kifo kichungu. Harĩ na mbica njega kana harĩ na mbica ĩtarĩ njega haha ya mũthuri ũgwĩtwo John Kariuki na mũtumia wake wĩtagwo Susan Njeri.
aciari aya nĩ a mwanake wĩtagwo Boniface Kariuki ũrĩa ũrakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wĩtagwo Kenyatta National Hospital. O nĩ thutha wake gũkorwo ahũrĩtwo rithathi nĩ maabitha a borithi ta ciumia 2 ũguo hetũku. Aracokire gũkua na akua andũ ake nĩ marauga nĩ mekwenda mone kĩhoto gĩake. Mũthigari ũrĩa wamũrathire kana ekire gĩko gĩkĩ akorwo agĩkinyio mbaũ-inĩ na gũtuĩrwo. Nĩ mbica ĩna kĩeha mũno, ruo rwa mũciari, baba wao anyitĩte rũthĩa, mamu wao nake nĩ kũnyitanĩrwo anyitanĩirwo, akĩrĩra haha nĩ atumia meho. Nĩ kĩrĩro kĩnene mũno kũrĩ mwanake ũcio ũrakuire, na arakuire kĩ? Arakuire kwendia maski. Nĩ kĩũria kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo gĩkĩũrio. Na he mũndũ ũrandakaririe nĩ ũndũ wa mwanake ũcio. Former police spokesperson Charles Owino araugire atĩ Kariuki nĩ arumire mũthigari ũrĩa wa mũhũrire rithathi. Harĩ video ĩyo yothe piũ nĩ ũronire handũ Kariuki arumanire. Tene amwĩtire ciugo njũru. Ona bona mano gũtetera thirikari rĩ ciugo arĩ. Amenyeire ko. You know? Ana ndarĩho, we arĩho. Anyway, page 3 eketũrore haha hena B Taifa. Ũmũthĩ rĩ. Yes. Ũmũthĩ nĩ we thindi wa muona we mwena ũcio. Tonia Wanjiru wa Tuonie mũthikĩrĩrie nĩgetha one mũirĩtu ũcio. Mase Chendu. Mase Chendu niwe B Taifa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũna. Ũcio na no acokerwo rĩngĩ Friday. Gatũthiĩ karatathi-inĩ gaka ga kenda na ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ atĩ Jombi akemewa kwa mpango wa kumkabili mama wa mpenzi wake. Mwanake ũmwe nĩ okĩrĩirwo nĩ aratake thutha wa kuga mũirĩtu mararĩ ndũgũ na arakorwo akĩoha ndarĩ nĩ agũthiĩ kwĩra nyina. Na mũirĩtu ũcio rĩ tamenya athomaga university na ndarĩkĩtie, na mamu wao nĩho ararĩ na mwĩhoko. Arerirwo atĩrĩrĩ, tatiga gũthiĩ gwĩtwara gĩturenge-inĩ, tatiga na mũirĩtu ũcio oroguo wambie gwetha mbia ũmũcarie ũrĩa ũkũmũhikia. Haya, Lofa apigwa kalamu kwa mazoea ya kuwakodolea macho warembo kilabuni. Mwanake mwanake nĩ arafutirwo wĩra, arutaga wĩra wa kũhehia nyama, no ahiki maingĩrarĩ ati ambaga gũka gũthi kũmacũthĩrĩrio nyama ecurage, nyama ĩgathũka, rĩu kambuni ĩgathiĩ hathara mũno. Aorio rĩ araugire atĩrĩrĩ we nĩ arĩ thĩna, na thĩna ũcio wake no ta ũrĩa warĩ na wacubu wa kuona hikiega. Tuthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Daily ĩkuga rũgano rũrĩa rwagucĩrĩria maitho ndarũkora karatathi-inĩ ga kana. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra motoka, ngari ici cia kũrehwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, ngari iria ikoragwo ihũthĩre, wĩna kamweke tondũ kumagia mũthenya wa ũmũthĩ KRA nĩ maratanyĩte kũgũmĩra a Kenya kuongerera igoti. Nĩ ndĩraririkana Jeff nĩ wĩrĩga gũthoma ngari ici nini, ta gakari karĩa getagwo Mazda Demio karĩa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa taxi na maũndũ mangĩ ta macio rĩ, ngari icio KRA nĩ irongagĩrĩra igoti makĩria ma maita maya, no ngari iria nene inyuaga maguta mũno igoti rĩacio nĩ iranyihanyihagio. Na rĩu igoti rĩa kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ rĩrambire kũhinga bureki, rĩrarũgamia ikinya rĩu rĩa KRA rĩa gũkorwo ĩkĩongerera marĩhi ma igoti kũrĩ ngari iria iraingĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngari iria ingĩrahutirio mũno nĩ ngari ya Suzuki Swift, gakari karĩa kanini gatangĩhota kũrũga irima kau getagwo Mazda Demio, Toyota Vitz ciratanyĩtwo igoti rĩacio gũkorwo rĩkĩongerereka na makĩria ma maita merĩ. Atĩ angĩkorwo ngari ũrangĩrarĩhire igoti rĩa 200,000 ũgakora nĩ yathiĩ 400 gũthiĩ 500. Na wa mũcirithania ũretwo Joe Omido wa kũrĩa igoti-inĩ rĩa Gĩthumo nĩ ararũgamirie makinya maya ma KRA kũrũmĩrĩra cira ũratwarĩtwo nĩ mũtumia ũretwo Elizabeth Akinyi. Akinyi aroigire we nĩ mũndũ wendete gũtetera ihoto cia Kenya, na nĩkĩo aratwarire cira ũcio igoti-inĩ gũkĩrĩkana KRA ndĩathaganirie cikaro iria ciĩtagwo cia public participation kana gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ. Rĩu nĩ maũndũ megũgĩetererwo na kuonekana kũrĩa igoti-inĩ. KRA mbeca iria maratanyĩte gũkorwo makĩũnganio mũthĩ arĩ mwambĩrĩrio wa mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa thirikari rĩu nĩ mekwamba gweteterera hanini.
na magoro-inĩ karatathi-inĩ gaka kana ndakorwo mũthĩ kũrĩ na mĩario ĩrambĩrĩria gatagatĩ ka arutani oro hamwe na thirikari kũhetũkĩra kũrĩ kamĩtĩ ya kũmandĩka wĩra ya TSC. Kũrĩ ngwatanĩro igĩrĩ nene cia arutani KUPPET na ANATI, na arutani arĩa makoragwo marĩ rungu rwa ngwatanĩro icio nĩ marorotana mĩario ĩrambĩrĩria ya gwetha CBA njerũ. CBA nĩ ngirimiti ũrĩa arutani megũkorwo makĩongererwo mĩcara ĩrĩa yarĩ ho nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthira mũthenya wa ira. Maratanya gũkindĩra ngwatanĩro kana ngirimiti ĩngĩ ya kuma rĩu ũmũthĩ gũthiĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2029. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily, tũthiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũmenye ũrĩa dola ya Amerika ĩracenjania na mbeca kana ciringi ya Kenya hamwe na mbeca ingĩ cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Mũthikĩrĩria wa Inoro, dola ya Amerika ĩrũgamĩire o ciringi 129 na ta ũguo tu nayo pound A177 kũrĩa nakuo kĩndũ gĩgwĩtwo euro ĩrũgamĩire ciringi 155. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩgũra indo ici mũthikĩrĩria, hatirĩ rũtanganja nĩ kũguthũka moja kwa moja. 177 151 euro, ũguo nĩguo mbeca iracenjania. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Karatathi ka mbere ndakora kandĩkĩtwo na ndemwa nene, karandĩkwo SHA scandal. Kũrarĩkana atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra kana ĩno nĩyo kana ũyũ nĩguo mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩna goro mũno, na kwĩrĩkanaga atĩ warehirio nĩgetha ũnyihanyihie wĩici wa indo cia mũingĩ kũhetũkĩra NHIF. No rĩu ciũria nĩ ciũranĩtio atĩ nĩ kũrĩ na thibitarĩ 31 thĩinĩ wa kaunti 13 iria irakorirwo ikĩiya mbeca ici. Atĩ wa mbere mena arwaru arĩa marerĩkana atĩ mathondekagwo makĩinũkaga. Kũrerĩkana nĩ kũrĩ na andũ arĩa makĩadmitagwo magakoma kũndũ kũu, na nĩ wũici mũnene mũno. Kaunti ici 13 rĩ, hena Kakamega, Homa Bay, Vihiga, Githumo, Wajir, Busia, Bungoma, Nairobi, Kiambu, Mandera, Kilifi, Naikuru, oro ũndũ ũmwe na Kajiado. Ndronire minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Aden Duale atĩ araugire atĩ igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩiya mbeca ici cia SHA. Araugire niĩ nĩ ngũmaheta ngũrũmĩrĩra honge ciothe cia kĩwatho gũtigĩrĩra nĩ monanwo na watho andũ arĩa makoretwo makiungumia mbeca kũrĩa rũhonge-inĩ rwa SHA. SHA yahũthĩrire ciringi birioni 104 gũcenjia kuma NHIF gũthiĩ SHA, na nĩ wakĩona NHIF yaninagwo atĩ nĩ ũndũ wa ungumania. No rĩu kũrerĩkana o mathĩna marĩa marĩ na NHIF nĩmo magũmĩire thibitarĩ citũ cia mũingĩ. Ndathi karatathi-inĩ ka kerĩ, kambuni ĩmwe ĩkuruhanĩtio na ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha Hassan Joho, na nĩwe minister wa maũndũ megiĩ ũtonga wa maĩ-inĩ na wenji wa mahiga ma goro, nĩ ĩrakorirwo ĩgĩte kandarathi maratanyĩte kũheo nĩ mangĩraheirwo license ya makĩria ma ciringi birioni 5 na milioni 800 gwaka gĩcukĩro kũrĩa kana gwaka kĩganda kĩao gĩa gũkuruhana na maũndũ megiĩ gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa mwena wa Mombatha na gũbokoraga mĩrigo. Gũkoragwo tu na kambuni ĩmwe ĩrĩa KPA, rũhonge rwa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha, rũkoragwo rũhete marũa. Rĩu nĩ kũrakĩrĩkana kambuni ĩyo nĩ ĩragunĩkaga mũno, ĩrarĩ na monopoly. Kambuni ĩyo ĩregwetanio na Joho ĩretwo Portside Freight Terminals Limited nĩyo ĩrarongoreirie kũgunĩka. No igoti rĩa Supreme kũhetũkĩra kũrĩ ndudu ya acirithania 5 magĩtongorio nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwilu maroigire ũheani wa kandarathi ũcio kana kandarathi ĩyo nĩ ũrathiĩ mũgarũ na gatiba itũ ya bũrũri witũ wa Kenya. Karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ, tũrĩa kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme kũrarĩ na cira mũnene mũno igoti-inĩ. Cira ũrarehetwo nĩ mũtumia ũmwe arendaga ciana iria ikoretwo iciarĩtwo nja ya kĩhiko itikae gwĩtĩkĩrio kuoya igai kuma kũrĩ ithe kana ithe mũmareri kũringana na mawĩtĩkio na mawatho ma ndini ya Gĩithĩramu. Acirithania othe 7 a igoti rĩa Supreme maikara thĩ maroigire ona ciana iria iciarĩtwo nja ya kĩhiko rungu rwa watho wa Gĩithĩramu irĩ na kĩhoto gĩa kũgaya indo kuma kũrĩ ithe wao, gũkĩrĩkana gwĩkaguo kana kũmaima igai
Muigai nĩ mũgarũ na watho na gatiba ciha karatathi-inĩ kau ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gaka na gagatano no atwĩra ũrĩa kũrĩa kwa SHA atĩ mũndũ arathiĩ thibitarĩ imwe irathiĩ koiga mũrwaru ng'ania nĩokire na agĩkoma no ndakomete, magetia kiremu cia maheni. Orona kwĩna kiremu fomu imwe cikoragwo cikũrĩa thibitarĩ-inĩ, karatathi karĩa mũndũ aihũragia ahũthĩra mbeca cigana ona heo ndawa thiĩ rabu, na gũkerĩkana kwĩna fomu iria ihũrio maita merĩ. Kamwe ka maheni ga gũtũma thibitarĩ igae mbeca na Duale nĩetĩkĩrĩte kwĩna ungumania mũnene mũno kũu kwa SHA. Mathaa manini thutha wa kwĩrĩkana atĩ tombo wake nĩ ũkuĩte, mwendia wa maski Boniface Kariuki ũrĩa wĩrĩgĩte kũrathwo mĩrũrũngano-inĩ mũthenya wa kerĩ nĩ arahurũkire ira thaa 9:15. Mbere ya gĩkuũ gĩake, famĩlĩ yake nĩ ĩrakoretwo yauga matirona agĩthiĩ wega, na makauga twamũcũthĩrĩria tũtirona mũndũ ũcio te hamwe na ithuĩ. Mwaria wa famĩlĩ ĩno etagwo Emily Wanjira. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Kariuki akomire Kenyatta National Hospital, mama wao Anko kana Mwangi wa Hirarĩ araugire matirĩ handũ maronaga mũndũ ũcio akĩhona orona hanini. Kuma mũthenya wa mbere ndarĩ aria, ndarĩ aoneka orona atĩa nginya gũkua gwake. Arĩ na ciana ingĩ cihau kana marĩ na ciana ingĩ cihau kabere, ciana 3, na kũrerĩkana atĩ baba araugire nowe mwana wa kahĩ akoragwo nake, na arerĩgagĩrĩra atĩ mũthenya ũmwe ĩya wakwa nĩ agakorwo akĩmũteithia. No thirikari nĩ ĩrakoretwo yarĩha tũbeca tũnini, na thutha wa gũthonjerwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kũratuĩka mbeca icio ciothe nĩ ciakorwo ikĩrĩhwo ciringi milioni 3.6. Na ici cia mũndũ ũgwĩtwo Boniface Kariuki nĩ ndeto cia kĩeha mũno ũngĩona baba wa wĩtagwo Jona Kariuki atĩ DCI maraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ ciĩgiĩ mwanake ũcio mũrauga, na nĩ kũranyitirwo andũ 485 arĩa makuruhanĩte na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo tarĩki 25 mweri wa gatandatũ. Nĩ kũrĩ matwarĩtwo magoti-inĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ 37 megũkorwo magĩthuthurio, na maũndũ marĩa makoretwo morotetwo namo nĩ ũragani, ũhoro wĩgiĩ terrorism kana wĩkinaĩ, unyitani wa kĩahinya, gũcina nyũmba kana nduka, ũici wa gũtũmĩra kana ũici wa kimabavu wa kĩahinya, ũhoro wĩgiĩ andũ kwaria mĩario ĩgĩcũngĩrĩra ngũĩ, na ningĩ gũkorwo marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho. DCI nĩ araririe mũthenya wa ira kuma kũrĩa Kiambu Road, na arakorwo akiuga atĩ mũndũ wothe wanyitire itemi harĩ ngũĩ nĩ agakorwo akĩonanwo nake. No DCI ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Amin mũthĩ marĩ na mũnene wa borithi Kanja nĩ mathĩtwo mekinye igoti-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rũgano rũrĩ ha magũrũ-inĩ ma karatathi kau ka 7 igoti rĩa mũcithani wĩtagwo Chacha Mwita, tondũ harĩ mwanake wĩtagwo Ndiang'ui wa Kenyagia na wa kũrĩa mwena wa Kino kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ anyitirwo mĩgwate tarĩki 21 mweri ũcio ũrathirire wa gatandatũ, gũkĩrĩkana nĩ arutĩte program ya ũrĩa mbeũ njĩthĩ megũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 na marĩa mothe megwĩka, na nĩko ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithĩtie rũrenda-inĩ rwa X yatũmire anyitwo na kĩrorio kũndũ gũtoĩkaine. Famĩlĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Ndiang'ui nginya ũmũthĩ matiũĩ kũrĩa arĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Amin orio kĩũria aroigire tio marĩ nake, nĩ mathire kuo na makĩoya mĩtambo yake ya kompyuta na no maramwetha. No kũrĩ na ciro twarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ, na rĩu mũthenya wa ira mũcithania Chacha Mwita nĩ aroigire Kanja wa Kĩroco mũnene wa borithi hamwe na Amin maga gũkorwo marutĩte mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ndiang'ui mathiĩ igoti-inĩ o kĩũmbe matekũrũgamĩrĩrwo mathiĩ magetherie. Karatathi-inĩ ga 8 nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marutaga mbeca kana makoragwo magĩthũkũma kũhetũkĩra mbeca iria ciĩtagwo cia cryptocurrency. Kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na mendekithia atĩ mũndũ angĩaga gũkorwo akĩrũmĩrĩra watho nĩ angĩrohirwo kĩoho njera-inĩ. No maya mothe nĩ mareheririo nĩ kamĩtĩ ya Mheshimiwa Kuria wa Kimani, mũmbunge wa kũrĩa Moro, kamĩtĩ ĩngĩ kĩgĩna kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria nĩ ho tũrĩ.
akwa kena Gaya page 17 huburia heria magazine ndakona page 17 uyu ni kurire muthuri wetagwo Douglas Kanja Kirosho oka na iburi riri ai ni yambiriria kuma ndogo njiro arauga atia arauga arerwa atiriri habeas corpus ni kwirwa atiriri urehe mundu muoyo kana ari mukuo niguo mucirithania aramwirire ni cira begie mwanake ucio uretwo Ndiang'ui wa kuria gugwitwo Kino icio nicio ire ngatheti na by the way mwanake ucio uretwo Kariuki Boniface ri ndwe mama wao ni Mwangi wa hira ri wa forward wa forward travelers ndona ritwa ru ndari menya ni Mwangi ndamonire Citizen TV pole sana kwi Mwangi na family ya Boniface pole sana tutigitie oro ndagika imwe nigetha tumuramure no reka tumemuramure na rorie Ndiang'ui karatathi ka mbere ka ngatheti ya The Standard hena ga program kare ekirite kuria X-ini kuria megururungana mathie nginya thingira-ini wa iregi na uria megwika ici cia Kariuki kwaje hare hatha inyanya hatiari hega hau page 2 na heyo iraria uhoro wigie gikuo gia Kariuki uhoro wigie Amin kuga we ndari na muthuri wetagwo kana mwanake ucio wa miaka 31 wetagwo Ndiang'ui ona arauga ati ni kumwetha maramwetha cie page 3 page 4 no icio ciake Kanja mena Mohamed Amin kwirwo marehe mwanake ucio wetagwo Ndiang'ui ni igoti ria mucirithania Chacha Mwita cie page 5 katathi ka gatandatu ri OCS wetagwo wataalamu wa ceceni ya borithi ya Central uria warugamirio wira iguru rigie njuragano ria atungirio mwandiki wa ndeto nenda-ini Albert Ojwang mari nongi wetagwo Mukhwana nio athitagwo anene cira-ini uyu ni marathite igoti-ini makihoya cira wa urugamio igoti ria mucirithania wetagwo Lawrence Mugambi no ni arateanirie ihoya riao hari cira uria mundu gwetwo Ojwang anyititwo akirikana ni athukitie ritwa ria Eliud Lagat munini wa munene wa borithi uria wacokire kwiyeheria kumana na njuragano iyo ketukinyie hau cia gatunene timu ya Gor Mahia ikihoro ni timu itagwo Nairobi United FC maraugire tutiramakio ni ikombe iria mucindite ketukinyie ndeto icio hau safi sana ni thaa imwe tigaritie ndagika 8 guku ni kwa Inooro FM twathie mugambo-ini wa murimi mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kirinyaga murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni renda irio njiganu ni renda mai matheru na mai maiganu cumbi ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega yagirirwo ni gukorwo na cumbi uria wagireire muno thiine wa thoko na cumbi uyu umete kuri kambuni ya CKL kana iria na haria kabere yoikaine ta Coopers ungikorwo wina tucau tunini ugutuhe cumbi witagwo CKL Extra Legends na kukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momereirie kahe cumbi wa Maclick Plus ng'ombe iria nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona ya ciara na nigetha gaciara nginya mwana wina hinya wega ino nayo kumihe cumbi wa Maclick Dry Cow ng'ombe iria nayo irakamwo migurire cumbi wa Maclick Super ng'ombe nayo igikorwo
ina iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene. Ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia. Gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũrĩmi nĩ wega njuge atĩ ũngĩkona kamũgũnda kanini ũngĩrĩma ona ũtanarĩma amba wĩyũrie hihi maĩ ma kũrĩma wĩnamo, tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrarĩma na ndũrĩ na maĩ we ũrĩrĩmaga ũrĩmi wa kĩmera, no nĩ ta kuga rĩrĩa mũndũ wothe aragetha nawe ũgakorwo ũragethanĩria nake, na hĩndĩ ĩyo iragethwo nĩ andũ othe thogora ũkoragwo thĩ. Ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ Gatithi na Gatithi ĩkĩrĩnyaga, gũkũ nĩ gũkoragwo na irrigation scheme na arĩmi a gũkũ magakorwo matigiĩkaga mũno. Tago Cyrus Irongo wa Gĩthi gwitũ nĩ gũkũ Gatithi, na niĩ gũtirĩ Irongo ndĩkĩrutaga tiga wa kũrĩma. Tũrĩmaga kĩndũ ta thũkũma, tũgacoka tũgatukania indo ta mboga, na tũrĩma tũgacoka tũgatukania tũkagarũra tĩri na indo ta mbembe. Ũrĩmi wa Cyrus nĩ ũkuona hau thĩinĩ wa Facebook page nĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ ũkuona ũyũ nĩ mũrĩmi mwega. Ta ũrĩa ndakorwo ndakwĩra gũkũ marĩmaga ũrĩmi wa maĩ. Gũkũ gwĩtagwo itũra rĩa Gatithi tũ thĩinĩ wa Kĩbĩrĩgu irrigation scheme, koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna maĩ gũtĩ hingo mĩgũnda itũ ĩtakoragwo na ĩna kĩndũ. Mũthuri ũgwĩtwo Cyrus nĩ akoragwo agĩkũria indo nyingĩ, ta rĩu ararĩ na kabici. Ndĩrarĩ na kĩndũ ta mboga, no mboga ĩtirarĩ na mbeca mũno, no ĩtĩnaga kuma kĩndũ mboga ĩmwe ta kĩbao ũguo. Ndĩrakĩrĩ na kĩndũ ta pieces ta kĩndũ ta 2,000 iria irarĩ nene, no rĩrĩa mboga ĩkoragwo na mbeca hingo nĩ ũkoraga ĩna mbeca njega kũringana na thoko ũrĩa ĩhana, no thaa ici ũngĩkora ĩtarĩ na mbeca mũno nĩ gũkĩona ũkĩrwo gũkĩona. Mboga ĩgĩkorwo ĩ njega mũno no ĩkũhe kĩndũ ta kuma kĩbao gũthiĩ na igũrũ ũguo, hingo mboga ĩkoragwo ĩ njega. Rĩu ĩngĩkorwo ĩ thĩ wa kĩbao hingo ti njega, no ĩgĩkinya kũndũ ta ciringi ta 40 ũguo hingo no ũkorwo na mĩcara mĩega mũno. Kĩndũ kĩmwe mũthuri ũgwĩtwo Cyrus arĩmaga mũno nĩ mĩciri. Ngĩrora haha nĩ ũrandĩ na tũmĩciri, no mĩciri ti mĩthũku mũno tondũ tũgũragĩrwo nĩ kambuni ya African. Matũgũragĩrwo na kĩndũ ciringi ta 55. Mĩciri nĩ ũkaga wega hingo rĩa kuona rĩera rĩa gathano, tondũ hingo nĩ yageraga mũno ĩtĩkona mathĩna maingĩ. Thaa ici ũngĩrora kuona andũ aingĩ mũno mahandĩte gũkũ, tondũ thaa ici nĩ rĩera yũkaga wega mũno nĩ ũndũ wa rĩera rĩa gathano. Thaa ici nĩ ũrona thaa ici nĩ hingo handĩte, thaa ici rathiĩ handĩte ũkĩrenda ndaruta ngahanda tondũ rĩera thaa ici nĩ rĩega. Ngwacĩ nayo nĩ ĩkaga wega mũno gũkũ, na ta rĩu arĩ nayo, na nĩ wega tũigue nĩ rĩrĩega kũhanda ngwacĩ. Tũcokaga tũkagarũrĩra na kĩndũ ta ngwacĩ, tondũ ngwacĩ ĩtirĩ mathĩna maingĩ. Thaa ici ũngĩhanda ngwacĩ ya riũa hande na riũa nĩ gũkora ĩna mbeca, tondũ thaa ici ngonia ta ĩmwe ĩhũmbĩte ũguo nĩ gũkora ta kĩndũ ta ciringi 3,000. O teno thaa ici tondũ ndahandĩte na riũa kĩndũ mweri-inĩ wa kerĩ, thaa ici ĩna mbeca. Nĩ waigua ũngĩhota kũhanda ngwacĩ ta rĩrĩa kwarĩte biũ mweri wa February, ũkĩogethe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hinya mũno ĩkĩaga mbeca. Kũndũ ta gũkũ arĩmi nĩ makoragwo makĩrĩma mbembe, no ĩno ti mbembe ĩgathandũrwo. Kĩndũ ta mbembe tũtihandaga mũno, tũhandaga ya kũgarũra tĩri ũkendia rĩngĩ ya silage, no tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩnini tũtihandaga mbembe kaingĩ, tũhandaga indo ta mĩciri kaingĩ. Mbembe no ũhandire ya kũgarũra tĩri ũguo, nĩ ũndũ in case rĩngĩ nĩ ũndũ wa tĩri kũnoga mũno ndũngĩtũra ũhandaga kĩndũ kĩmwe, koguo no ũcenjanie na indo ta mbembe. Mbembe ĩtikoragwo na mbeca, rĩu tũhandagwo ya kũgarũra tĩri ũguo, ti ya kũmĩhoka atĩ no ĩkũhe mbeca. Na ĩrĩa twahanda tũkendia ta silage kana tũketerera mbembe ya mũkohoro. Bwana Cyrus, ũrĩmi rĩ we no uge nĩ mwega? Ũrĩmi nĩ mwega tondũ ũngĩrĩma ũcirious nĩ gũkũhe kĩndũ, na nĩ tondũ gũtĩ wĩra ũngĩrutaga nĩ ũrutaga wĩra wa kũrĩma na ũrĩmi nĩ gũkũhe kĩndũ. Twandĩkaga rĩmwe no ti andũ aingĩ, no niĩ ndĩandĩkanaga mũno, niĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ ũĩ wega atĩ ũrĩmi nĩ maĩ. Ĩhi we wĩna tũmaĩ ũngĩrĩma natuo? Mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ng'ombe yaku ya iria igũrũ rĩa gũkorwo nĩ ĩrenda irio njiganu, nĩ ĩrenda maĩ matheru na maĩ maiganu. Cumbĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo ng'ombe yaku ĩrute iria wega, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire mũno thĩinĩ wa thoko, na cumbĩ ũyũ umĩte kũrĩ kambuni ya CKL kana ĩrĩa na harĩa kabere yoĩkaine ta Coopers. Ũngĩkorwo wĩna tũcaũ tũnini ũgũtũhe cumbĩ wĩtagwo CKL
Extra Legends. Nako kamori kahĩtũkia mĩeri 6 nĩgetha kaingĩrie ũrugarĩ wega na gakorwo gagĩkũra wega na mahĩndĩ momĩrĩirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo yetereire mĩeri 2 ciare nĩgetha ndĩkananyitwo nĩ milk fever wona yaciara, na nĩgetha ĩgaciara nginya mwana wĩna hinya wega. Ĩno nayo kũmĩhe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩrakamwo mĩgũrĩre cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo ĩgĩkorwo ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ ĩrabatara biomolecules na njĩra nene. Ũkũmĩhe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Nĩ wega ngwĩre atĩ wathiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, gĩtũmi nĩ tondũ nduka nĩyo yake nayo ng'ombe nĩyo yaku. Mwĩre we ũrenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL. CKL Africa Limited, doing more with you. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gatithi ĩkĩrĩ Nyaga, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you. Kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina ciahandĩte thaa 1 ĩkahĩtũkia ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia Inoro rũcinĩ. Ambunge maraikia kura ũmũthĩ nĩguo gũkindĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri matanathiĩ rũtha. Thirikari gũthengia marĩhi ma ũrigitani kũrĩ Akenya othe arĩa maguraririo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri mũthiru, na mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua maracokio igoti-inĩ rĩngĩ ũmũthĩ. No nyende makorwo makiarĩrĩria ũhoro wa ũiganania according to the population area thĩinĩ wa kila constituency. Makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 ũcio nĩguo bũrũri atwĩ naguo rĩu atĩ ithuĩ tũtikũgũagũa ta mawakiri, ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Ndathire mataneti ndĩ nyiki wakwa ndekũragwo koguo matige ndeto cia gũtũragĩra ciana tondũ ciana itena mabĩtia na ciana icu iraria bũrĩa kũrĩ. Solution ti kũragana nĩ anake aya metũ maikare thĩ na maiguithanie na maũndũ mao mahingio marĩa mena moragirwo 19 na tũreciria na mbeo yao ta gũkorwo ĩ nene thirikari nĩ kũhithera rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ thengetie marĩhi mothe ma ngarama ya ũrigitani kũrĩ Akenya arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Eden Duale no heanĩte mwerekero ũcio akiuga gũtirĩ ona ũmwe ũkomete thibitarĩ ũgũbatara gũkorwo akĩrĩhĩra ngarama ya ũrigitani, na hamwe na arĩa magunĩkĩte nĩ bamĩrĩ ya Boniface Kariuki wa Mwangi ũrĩa wahũrirwo rithathi ya mũtwe nĩ abitha wa borithi kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi akĩendia mask
na aracoka gukoma thibitari-ini wa kibũrũri wa Kenyatta kwa ihinda rĩa ciumia 2 kuria aracokire gutorio nĩ nguraro. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, Duale aroiga ngarama ya ũrigitani ĩrĩa bamĩrĩ ya Kariuki mararandũragwo nĩ ya ciringi 815 na 805 ona gũtuĩka bamĩrĩ yo ĩroiga agĩkinya kũhurũka mũthenya wa ira maretagio makĩria ma ciringi milioni 3 na 600,000. Maya magĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Kangema Murang'a kũrĩa Kariuki oimĩte nĩ mathiĩte na mbere gwĩtia kĩhoto gĩake gũkũ magĩkũmithia mĩario ya ũrĩa warĩ mwaria wa borithi Charles Owino wa kuga atĩ kũrĩ ũhũthũ Kariuki akorwo nĩ arumire abitha wa borithi ũrĩa wamũhũrire rithathi. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. It was a very simple exchange. The boy, if you listen to that clip closely, you'll hear that boy abusing the policeman. Nĩ mĩario ya ũrĩa warĩ mwaria wa borithi bũrũri-inĩ Charles Owino ceceni-inĩ ya Citizen TV ya kuga atĩ Boniface Kariuki mwendia wa maski na ũrĩa warathirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano Nairobi atĩambĩte kũmaruma. Ona gũtuĩka Kariuki nĩ arahurũkire mũthenya wa ira thibitari-inĩ wa Kenyatta kũrĩa aramũkagĩra ũrigiti, mĩario ya Owino nĩ imenereirio na njĩra nene. Ndikuona harĩ irumi tondũ mokire mamwerekeire na kĩrĩa na makobi na ngundi agĩcoka ũmwe akĩmũratha. Mũingĩ ũrauga ona angĩkorwo abitha ũcio nĩ arumirwo, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhũrwo rithathi ĩrĩa ĩtunyĩte Kariuki muoyo wake. Kũrumana okorwo nĩ akĩrumanĩte rĩ, kwĩna watho wa kũrumana, angĩanyitirwo atwarwo igoti-inĩ, arokio igoti-inĩ mũthenya ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie borithi kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Ĩyo nĩ ndeto ĩna ruo mũno na nĩ ndeto ĩronania thirikari ĩrĩa twĩnayo ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra mũraia ũrĩa wamũikarĩirie gĩtĩ. Oroho thirikari nĩ ũrĩtio gũthikĩrĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũingĩ kũrũrũngana. Ombi langu kwa serikali na waomba maandamano yakifanyika wasiharibu, ikuwe tu peaceful, wasiharibu mabiashara na wasijaribu kuumiza watu. Juu hao watu ni wetu na mabiashara ni zetu. Hiyo ndio ombi langu kwa serikali. Hao masinya, unajua sasa si ati tunaenda kudemonstrate juu ya ati tu demonstrate, kuna kitu tunafuata. Tatuarere, tuwezi kuwa, si tuko tu tunachaguana, lakini ndio yenye inafaa kuwa inatujengea kazi, wanaenda kutumia sijui nini, kutana sijui nini. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Kũngĩ nakuo matũũra-inĩ a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo kũrĩ Akenya makĩria ma 19 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ ya kĩririkano kĩa angĩ arĩa moragĩtwo mwaka-inĩ mũthiru makĩregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ na Inoro FM makiuga njũragano iria ikuruhanĩtio na maabitha borithi cingĩaga gwetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra, makaya marĩa marĩ na mbeũ njĩthĩ matigũthiraga matĩra. Johnson Mũrĩithi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. 19 na tũreciria na mbeũ yahota gũkorwo ĩ nene ingi thirikari nĩ kũhithera. Nĩ mũingĩ na makanitha na arĩa mathiĩte na mbere na kũrigithio nĩ njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, gũkũ makĩmakio nĩ nginyagia mĩario ya aruti a thirikari thutha wa minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga mũingĩ ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩhĩtũkĩra bakuhĩ na borithi gũkorwo ũkĩvũrwo Njironge. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Na thutha wa mũthenya wa minista ũthwa gũkorwo agĩũkĩrwo nĩ mũingĩ agakorwo akĩgarũrũka ndeto ĩno, gũkũ nake ũrĩa warĩ mwari wa thirikari nĩwe Charles Owino akiuga mwendi wa turembeko ũrĩa arakorirwo agĩkua mũthenya wa ira akorirwo akĩvũrwo rithathi thutha wa gũkorwo atĩ nĩ akorirwo akĩarĩria maobitha a borithi ũru. You will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed. You will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. Tunaambia Murkomen mwenye anaendelea kupongeza polisi wa uwaji that a day will come when hata yeye he will be held to account. Nĩ ũndũ ũkũmithĩtio na njĩra nene makanitha kaunti ya Kĩrĩnyaga. Amarĩtwa njĩtagwo Bishop Geoffrey Kagwe wa Macharia. Nĩ tũturĩte mũno ta andũ a kanitha, ta mũno ciugo iria aririo nĩ Murkomen rĩrĩa araugire atĩ twakuhĩrĩria borithi tukoragwo. Icioragano iria ciĩkuo nĩ iratũrehera thĩna mũno, tondũ ngwĩciria solution ti kũragana, nĩ anake aya metwo maikare thĩ na maiguithanie
na maundu mao mahingio maria mena naguo mwingi matũra-inĩ ugĩte gũtirĩ mũndũ no magĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Mũndũ wa siasa ndagĩrĩirwo kwaria ciugo ingĩthũkia mũtũrĩre wa kundi ciothe cia andũ marĩa matũra thĩinĩ wa bũrũri, tondũ gita mwana nĩ ũkũraga generations. Ini ũngĩũraga mwana nĩkĩ? Rĩu ndĩngĩmenya ndĩ mũrathianga no mũmo gũkĩmenya tondũ rĩu ndũtika na njera ikĩrĩku gakobwa karĩa kanyitwo kena mabĩtia rĩ gagĩkĩbingĩrwa gakobwa gagatuĩrwa rĩu niĩ nĩguo ndĩrariua nĩguo tũregua kĩeba niĩ ndĩngĩmera ba mabĩtia marĩa marona mena wananchi akanyitwa akabingĩrwa kana akobwa gatuĩrwa no ndakarutwo muoyo tondũ muoyo nĩ wa Ngai na niwe wawĩkĩrire bau ndũrakĩũruta nĩki ndĩkũbũrwo rithathi mararĩrĩria aki yao tondũ nĩ athomu na nĩ marenda kwandĩkwa no ndo ndathire mataneti ndĩ nyiki wakwa ndekũragwa koguo matige ndeto cia gũtũragĩra ciana tondũ ciana itena mabĩtia na ciana icu iraria burĩa kũrĩ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ ũndũ wa kwaria ũru tondũ mwana ũcio angĩanyitirwo na atarĩrio ũrĩa auga no ũkona nĩ kuga angĩaugire core. Ngĩribotĩ Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩrwo maitho nĩ atongoria ikĩro-inĩ ngũrani na mũno kuma mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro na ningĩ a Kenya ikĩro ngũrani nĩ kĩrĩa maraiga nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki na gũtuhũka mĩario ĩtarĩ na kĩene. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arenda mbunge runake mathugunde ndereti ya kũhagũra Murkomen kuma gĩturwa-inĩ gĩake kumana na mĩario yake ĩrĩa erĩga gũkorwo akiuga arĩa marathengerera ceceni cia borithi marĩ na muoroto wa gũthugunda gwĩkana magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũrwo rithathi na kũragwo. Ona nĩ ũhoro ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ndini ya Ithĩramu makĩenda minista ũcio akorwo akiunĩra kanua ithĩgĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen arĩ gatagatĩ-inĩ ka minista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na arĩa macũngĩrĩirie a Kenya gũthing'ĩrĩria President William Ruto kũmatigithia wĩra kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki hamwe na gwĩtotorera a Kenya hĩndĩ thutha wa President kũmba ndundu ĩyo o rĩngĩ. Murkomen nĩ amũrirwo ta minista wa mathako na gũcoka gũthamĩrio ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri. No na thengia ya gũtungata thĩinĩ wa ministry ĩno ciĩko ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na njũragano kiundutho gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria oro ũndũ ũmwe na a Kenya kũnyitwo mĩgwate. Hakuna siku kwa hapo kwetu tunaweza kaa kwa usalama muda wa karibu mwezi 3 au mwezi 4. Ni kama tumezoea kwa sababu waizi ni wengi. Kwa ni mbaya kwa sababu wanaua hata mtoto mdogo sana na anaua mama hata ile iko na mimba. I want to assure the people of Kenya this nation is safe. This Kerio Valley, the few elements who have remained, we will get rid of them. Our borders are safe. Our men and women are not sleeping. Our government is not sleeping. The commander-in-chief is in charge. Mbũkĩrĩra iria tũngĩtio ica ikuhĩ nĩ thutha wa gwatha maabitha a borithi kũhũraga rithathi na kũraga wothe wonekana agĩthĩgĩrĩria gũthũkangia ceceni cia borithi, mĩario ĩrĩa ĩracokire kugũkwo. Ĩndĩ nĩ ndeto ecũngĩrĩirie marakara ma mũingĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba agĩthingata arunake gũtemania ndereti ya kwagĩra Murkomen mwĩhoko. Impeach yesterday. So and then kule bunge mwauliza wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle. Oh, si kusema hii because anajua alimess. So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you Murkomen. No. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana tuliza boli. Atongoria a ndini ya Gĩithĩramu nao magĩkĩrĩra nganja ũtungata wa minista ũyũ. Kama hawezi kufutwa basi tulikuwa minister atafuta mtu ambaye ana busara. Wizara ya Ulinzi imemshinda na kila Mkenya ajua halo imemshinda. Hii nchi inahitaji amani. Tujaribu kila jambo tunaloliona hili litaondosha madhara na maafa tuepukane nalo. Maya maroka rĩrĩ kanjo ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ yendekithĩtie Murkomen hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na arĩa nĩ mawakiri makorwo makĩaũrwo thũmbĩ ya wakiri wa igoti inene kumana na kwaga kũrũgama na ũma na kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mũciĩ wa Tũgĩnotana. Mbunge ya bũrũri ũmũthĩ hĩrĩ na gĩikaro kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcirĩra ndereti ĩrĩa yendekithĩtie mogarũrũku matabanio gatiba-inĩ ya bũrũri
iria Kenya mehitukiirie mwaka-ini wa 2010 mendekithia macio marongoreirie gukindira kigina kia ukoria wa matura NGCDF oro hamwe na kiria kiheagwo ambunge atumia na ningi maseneta makorwo magithukirwo kigina gia gukorwo magithurima tabarira ciothi wa na mbere kuri thirikari cia matura na mothe makindirwo watho-ini. Ni ndereti ikoretwo etumurite ndereti ihio guku bururi-ini thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukorwo akihinyiriria bunge matunyukithio kigina kiu na githukirwo magavana mubunge wa gicigo kia Ainab Koi Samio Chepkonga na murune wa Rarieda Otiende Amolo nio matabarĩire nderetio tũrĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Ambunge matanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya ũmũthĩ nĩguo gũcirĩra ndereti ya kũgathĩka igĩna icio gatiba-inĩ, ndeto ĩrĩa makoretwo magĩtetera na njĩra nene. If there is any bill that we all need to participate in, it is this bill because it touches the lives of our people and especially the vulnerable people. Honorable Speaker, the poverty level in this country is quite high, and the only way that we have managed to get to our people and also help them in their need is through CDF and NGAF money. Ambunge maugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia na njĩra nene harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũra-inĩ, ĩndĩ nao maseneta amwe makoretwo makĩregana na itua rĩa ambunge kwenda kĩgĩna kĩa NGCDF kĩgathĩkwo gatiba-inĩ, makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkiungumio na njĩra nene. To entrench these funds into the constitution, it cannot be done without a referendum because it is going to alter the structure of the government of Kenya, whereby legislators will be allowed to hold money and execute function that alters the constitution of Kenya the way it is structured. In some constituencies, someone will tell you that that member of parliament will only give bursaries to the clan where they belong. And that is literally the list. That is the expectations that is there from the people. So my thinking is, first of all, the whole idea of bursary is illegal. Onake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na hau gabere nĩ arakoretwo akĩendekithia kĩgĩna kĩu kĩramatagwo nĩ thirikari cia matũra-inĩ, nao a Kenya makĩheana mĩrũgamo yao. As you know that we say noise to the governor, but the governor cannot do anything because they don't even have funds to do those roads. And we say that this road should come under the county government and funding should be given to the county government. Makĩarĩrĩria kĩgĩna kĩu rĩ, no nyende makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũiganania according to the population area thĩinĩ wa kila constituency. Karĩ kwa mũhana gwĩ constituency cikoragwo na andũ aingĩ na kĩgĩna kĩu gĩgakorwo gĩkĩigananio na constituency area ĩna andũ anini. Maugĩte wona igĩna icio ciagathĩkwo gatiba-inĩ, ambunge na maseneta nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩigĩrĩrĩka na makorwo makĩhũthĩra igĩna icio na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nĩ wega andũ makorwo na wĩigĩrĩrĩki kana atongoria arĩa mavetwo kĩgĩna kĩu makorwo mena wĩigĩrĩrĩki atĩ mbia ino nĩ magomba itũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte nĩgetha gĩtigatũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩrĩkĩte kana andũ moce mbia icio na gwĩteithia o ene matakũririkana ino mbia nĩ cia gũteithia mwananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Muthiambe ujithe 19 haria maikirio ngono muthini wa kiumia githiru magikuruhanio na githagathago oro hamwe no thukagia wa wabici cia thirikari kuria mwena wa Karau Nyandarua umuthi niguo mekumenya kana ni megukorwo makirekererio na bodi kwirwo acio mararugamirio bawo-ini muthenya wa ira na giathi kiraheanwo marokio igoti-ini muthenya wa umuthi niguo gwitika thitango na kuonekane kana ni megukorwo makiheo bodi. Simon Igure ni ararumanira na uhoro uyu, riboti yake gituhingira mohoro maithaa riri. Mucirithania Judy Caster Thuku erĩgĩrĩirwo kuheana itua rĩu thutha wa guthikĩrĩria ihoya rĩa mwena wa thitango na mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ acio muthenya wa ira. Wakiri Derrideani na Kirago wa Thũta makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũmarekereria. Igoti nĩ fair, nĩ tũgweterera ũrĩa rĩkauga. Mwĩhoko witũ nĩ atĩ andũ acio nĩ makarekereria. Makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 no nĩ mũkuona ũcio nĩguo bũrũri atĩ naguo rĩu atĩ ithuĩ tũtikũgũagũa ta mawakiri, ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ hĩndĩ tũhĩtũkirie watho wa bũrũri wa Kenya gatiba ĩno itũ twĩhĩtũkĩirie gũtirĩ igoti tũtegũthiĩ. Maya makĩhanĩka ministry ya ũthami na wandĩkithia wa andũ nĩ
nĩcihithũrĩtie ta mũigana wa ibande 1,300 macini na kamera nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ cia bata iria ciaheire rĩrĩa wabici ya ibande yamundirio mwena wa Olkalau wa gatatũ kiumia gĩthiru. Today we start compromising on some of those installations, then for sure we are looking for anarchy. Here we lost 1,300 ID cards to use them for criminal activity, then we shall have reported them. Mwandiki ministry-inĩ ya Belio Kipsang agwetete hathara ĩyo gũkorwo ĩrĩ ituruka inene harĩ mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ. This is not acceptable, it is not sustainable, and that citizenship is affirmed by our national identity document. We are told we lost more than 1,000 IDs in this particular place. We lost another 900 in Oljororok. Here we lost 2 live capture equipment, which is the most modern equipment that we are using to process our IDs. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Jeremiah Kimani JK nĩ agũkorwo agĩũka mathaa kwa Inoro tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna njanjo ĩragitĩra tũirĩtu kumana na kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari? Airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginya 14 nĩ mabatiĩ kũheo njanjo ya HPV. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya HPV ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Kamũira tuthiĩte mwena ũcio reke tũnyite ũgeni Jeremiah Kimani JK arĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 22 akĩrĩkia ũguo tũgũthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ. JK mwena waku rĩu. Wa mathako nĩ tuva wa mathako. Na mwandũ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũingĩre wantu moja ho nginya iharu-inĩ citũ ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mweri ũyũ tũkĩrĩ mweri wa gathano nĩgetha tũingate heho na gũkorwo tũkĩingĩra mwe kwa mwe nginya kũrĩ iharu-inĩ twĩna ciana cia atumia ũrĩa ya ngara ũndũ na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Rĩu kĩharo kĩa Moi International Sports Center Kasarani nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩgĩakwo wega na nĩ gĩgakorwo gĩgĩthakĩrwo mbĩtĩka cia thakĩra mathakaga ligi cia gĩtarũ kĩa Africa nĩcio cia CHAN ikambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Ũũ nĩ kũringana na minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ Salim Mvurya ũrĩa mũthenya wa ira haranyitithirio moko-inĩ cabi cia kũhingũra kĩharo kĩu kuma kũrĩ mwaki wakĩo na rĩu nĩ gũkorwo ikĩnengererio kamĩtĩ ya mĩbango nĩgetha nayo ĩthiĩ na mbere na meharĩria ma kĩharo gĩkĩ. Leo tutapokea funguo ya kiwanja hii kama ishara ya kwamba sasa kazi hapa imekamilika na tutawakabidhi
mwenyekiti wa local organizing committee, kwa sababu pia wao kuna mambo fulani ambayo watafanya training grounds. Nafikiri mnaona saa yote mechi zinachezwa Ulinzi. Hiyo ni ishara kwamba Ulinzi imekamilika na iko tayari kwa CHAN. Pale Nyayo kuna kwa sababu kulikuwa na additional recommendations tujenge ukuta. Imebaki sehemu ya siku 2 hiyo ukuta imalizike, na ukuta iko nje ya ground, basically kuimarisha tu usalama. Ndina koroguo Minister Muvuria haugite ari na kihako na kiaro Kenya National Stadium ndigathukangirio ruthingo rwa nanja indi ya mirurungano ya kimwe githurwa rikaria Gen Z kuria ararutire mikana indo cia muingi itiga guthukangio amu ni mbeca cia ciria andu makorwo matinitio ihuthe kana makorwo matinitio igoti ni cio ihuthikaga na riu ni kuonania ati kiharo kiu ni gigukorwo ningi gikihuthira mbeca ingi makiria nigetha gwakwo ringi. We do this sports infrastructure, we are spending public funds. And it is very, very unfortunate that the same public goes ahead to destroy a public facility. Even when we are in a democratic society, a democratic country, we need to be very careful on public facilities and also private businesses. You know, we can have our views, we can have our democratic space without destroying property, whether it is a public property or private. So I think that incident is very, very unfortunate. Bidhikasi ili kaharuri mafururi matatu Kenya, Uganda na Tanzania na timu ya Harambee Stars dhini wa Group A. Kuna bali hamwe na timu ya DR Congo, Morocco, Zambia hoduma na timu ya Angola. Na kio kirafu ya Fluminense ya kumafururi wa Brazil huwa kiratumire timu ya Inter Milan igirie tete na kuinaina tadhara na igutharira manato ugiri uria ngurigiri wa kifugo dhini wa gucanio cia Club World Cup irathi na mbere bururi-ini wa America. Na timu ino ya Fluminense managĩa na mweke wa kuingira thĩinĩ wa ikinyĩrĩra quarter final kuria riu megũkorwo magĩcemania na timu ya Al Hilal aria nao marĩkĩtie gũkorwo makĩiga thĩ timu ya Manchester City na mũigana wa ngũru 4-3. Ngucanio ĩno ĩroreirwo nĩ macambĩki 20,000 kĩharo-inĩ kĩa Bank of America kĩrĩa gĩkuaga andũ 78,000 na mũndũ haro-inĩ nĩ Bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa Mathako na Noro FM. Twathie riu farafara-ini citu nigetha tumenye uria guikaire rucini angikorwo hari handu kwamite no gutumenyithia moja kwa moja. Reke twambe tuhiuke kuo rucini thaa 1 hitukite dakika 26. Hagari ya traffic. Aya, umuthi Thika Road ina ngari nyingi muno na ngari ciambiririo kuria gugwitwo Allsops ciokete uguo kahora ne nyitete muno ginya Muthaiga no ende kuma haria Pangani guthii uguo Murang'a Road ti nyingi muno ngari no na wakinya Kahama kana haria Rungu kuri na ngari nyingi. Ugenda guthii Westlands huthira Professor Wangari Maathai Road. Kipande Road ti njuru muno na hari mundu wajira Jeff guku Thika Road ni guthukire turagerera Juja Road oruduma na Kiamburu na nikio nayo jamu yambiririe haria hegwitwo Wamboi Road gucoka uguo Wamboi Road DCI guthii uguo ngari nĩ nyingĩ muthenya wa umuthi. Angikorwo hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989. Kinyanjui aranjira na guku mwena wa Kitsuru ngari nĩ iroka irambata wega muthikiriria gucoka kuingira na Waiyakiwe. Jeff kwambata haha kana kwambata farafara ino ya Muthangari kwambata uguo hari na kajamu no ngari no iragithie wega. Angikorwo hari handu kwamite tumenyithie kwitukira 22989. Hagari ya traffic. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Gwamukire muthikiriria ni ngwenda tukorwo tukirora kiumia giki uhoro wegemaine na mithemba tiganite ya cancer. Andu ingi ni mathia na makoria tiriri riu ri muthemba uyu ndagia ri ni uriku aingi makerwo ni lymphoma ni sarcoma ni carcinoma ni melanoma no ningi matihotaga gukorwo makinyita uguo nderwo ri ni kuga atia. Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kibjabi Mission Hospital aturigitagira uhoro wa maitho no muthenya umuthi reke atuteithie kurora uhoro wigie cancer muthemba wa lymphoma. Ndakwitha muthikiriria witu wa Inoro FM. Lito yakwa jitagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe
Mission Hospital kuria ngoragwo ngirigita maitho. Umuthi ndoka niguo tuthie na mbere na guthoma uhoro wa cancer cia maitho, na umuthi turariria uhoro witagwo wa murimu witagwo lymphoma. Lymphoma ni murimu unyitaga andu kana wanjagiriria hard cells iria tucietaga white blood cell, na particularly cietagwo lymphocyte. Lymphocyte ni cells iria cikoragwo cia kuhurana na mirimu thiini wa mwiri. Cells ici no ibehevaga undu ungi ikanjiriria gukura na njira iria itagirire na ikanjiriria ku affect kana kuhurana na iria ingi. Lymphoma no inyite mwiri wothe, no muthi ndirariria uhoro wa ocular lymphoma. Ocular lymphoma ni cancer, muthemba wa cancer uria unyitaga ritho. Na murimu uyu wa cancer no ri no wonekane thiini wa ritho haria hetagwo vitreous kana mai maria makoragwo me maritu mena haria thiini. No unyite retina na niyo iria ikoragwo ya thiini muno thiini wa ritho. No unyite optic nerve kana nerve ikuaga ndumiriri kuma ritho gutura thiini wa hakiri. Ona no inyite ria ya keri ya ritho iria tumeitaga uvea. Murimu uyu wa ocular lymphoma ni ukoragwo na dalili iria cingikunyita no uhote kumenya kana ritho riaku rina thina. Mundu wina ocular lymphoma okaga agicomplainaga kana akiugaga ndarona wega, no oke agikwiraga ati kuona gwake ti kwega kana ni atete uhinya wa kuona. Number 3 ni guka agikwiraga ati ni arona tari kwina tunyamu turathiruka ritho, ugura kona tunyamu turathi tuhana tugunyu kana tunyamu tuhana rurenda tutwitaga floaters thiini wa ritho. Wara ritho riake no akwire no akwire ni araigua ritho tari yake tari reibu, na no akwire ritho riake ni itune. Mundu no akwire ati ni arora utheri ni araigua taraconoka ndarenda utheri muingi. Ritho riri rimwe na rimwe no riture. Mundu angikwira ena mathina ta macio agirirwo ni gutengera thibitari niguo athie karorwo, na athie kurorwo niguo tumenye niki kiratuma mundu akorwo na thina ucio. Ni kuri andu aria makoragwo mari ugwati-ini wa gukorwo na thina wa ocular lymphoma. Andu aya ni ta aria makoragwo immunity yao ithi, na andu aria makoragwo mena immunity ya thi no ikorwo ni undu wa infection, no akorwo ringi immunity yake ni undu ithi ni undu wa mirimu ta HIV. Ona andu aria ningi makoragwo magitumira dawa cia immunosuppressant, na kuri andu makoragwo na murimu wa autoimmune diseases ni makoragwo mari ugwati wa kugia na murimu uyu wa ocular lymphoma. Ocular lymphoma yarikia kunyita mundu ri ni tuthiaga na mbere gwika investigation niguo tumenye kana ni ocular lymphoma, na kindu kia mbere twambaga gwika ni kuoya karugano ka murwaru ucio, na twarikia gwika kuoya karugano ka murwaru ucio ri ni tuthiaga na mbere tukamurora na macini iria tukoragwo nacio kuria, ona angi no mathie nginya na mahurwo mbica. Tugirikia confirm ati mundu ucio ena ocular lymphoma ni arigitagwo na indo ta dawa iria tuciitaga chemotherapy, na no eko radiotherapy kana ciothe ikorwo cinyitanitio. Mundu wa ocular lymphoma no athondekwo murimu ucio ungimenyekana tene. Koguo twiraga mundu wina ocular lymphoma na ni arona dalili icio na ni ari kategori ya andu aria tukugite hau me risk factor ni magirwo ni guthie kurorwo, na arikia kurorwo mundu ucio no arigitwo. Ocular lymphoma no itume mundu ore maitho, na koguo ungiona ina gathina ka muthemba ucio kana dalili ta icio ri tengera thibitari niguo tugerie kurora ni ki giki, na tugerie guguteithĩrĩria na kuhonokia maitho maku ona kuhonokia muoyo waku. Thengio ni undu wa gukorwo twi hamwe nawe nginya riria turicemania ringi guthoma. Ngai wa muoyo akurathime. Thengio. Niwe igwira koguo hindi ngio githie murwaru waku hita ringi onekane ni cancer muthemba muna ni uri na kioto gia kurumiriria kuria ndagitari ni muthemba uriku nigetha nginyo gitaririo rigiti ni gukorwo uhigite gukira mbere. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Yeni tereri. Yes. Jabi wa nyina wake aliere. Jabi wa nyina wake aliere. Niki arekuira andu othe.
Omacemania na mundu akakwira ucio nyonaga tari muici. Macemania na mundu wa kanitha nyonaga ucio tagwire. Macemania na anake acio riu ngena marumanirire guo ri. Mathi kuiya. Mathi kunywa bangi. Ndarita jambirari kindu kiaga arona kia andu aria. Arekwira andu othe. Niguo. No ndiamenya niki ni tukumuteithia tena wa itura. No roho wa mwikuiro ri ni thu nene muno he mundu. Tondu ungimenyeria gwikuagira andu othe ri nduri hindi ugaikara wi safe. Tondu rionaga andu othe mahana gukugera ngero. Mahana gugwika uru. Ucio ni roho wa mwikuiro. Na Biblia ni ruga atiriri mutikane kuanire mutikane kuwirwo. Kinyona wira-ini hande ndirathire ukarora andu marakorora na ritho taria gugwikuira we mwikuirwo waingira wabici ri ukona mundu ungiateng'eranga oima ndugakone wakua thimu hindi yo uma kuu kana ringi ni wakua computer niguo na kayo nake ti gwake nake to gwake mwandikanirio hamwe nake no kwihokerwo kuu niguo wandarwo wono umagaritie mutumia no cio ni athirwo cio ni ikarirwo muno atenekeirwo na niwe hari utiganu wa guikarwo na gutenekirwo guikarirwo gwitabarira gutenekirwo gutire tabarira na gutenekirwo gitekego kiunikaga giatenekirwo ona ndirokirire njereirwo mundurume ungi anjira atiriri ndugwikira mama mbogoro yani ndarona tadi undu ngikorwo ngeka ucereirwo kuma mucii riu ngarigwo atiriri roho uyu waumire ku no muthuragia no horeri muingi nikire ni riri ni maundu mamwe matiendaga kwanirirwo nginya ngo no horeri ucio totari genuine wa mwikuirwo uyu ajeria kunjikuira oriri tondamenya horeri ucio waku guthirwo rimwe kanokora gatani rarikia ukwaria orete gukombe ndungimenya gukurikirira atia riu ri yes nyuma na ngwataniro reke nguthuke kuria Joy Center no rajirie ni munathamire Blue Spring riu tu haria Kasarani waingirira mataneti ri ungiuka Kasarani uge ndirenda guthi mataneti tigiri woni uikuruka na kabara kau ri Joy Center kiri haria kona-ini kanitha mwega muno wa ngiri kau ni ngucera kau ni ngucera ni na ni ndio haria Gikuyu haria Girikiva makono ho ndirahunjia na ndirahunjiria andu na kurinu kanitha wa Ngai ni wa andu othe niguo ona kuria Joy ri ndonie kwina kurinu ana niguo ndauga yukini mahe ohoro bata ni makoneka uthio-ini wa Ngai na ndire kuira mundu na nduge kuire mundu Ngai akurathime wa ndaro ona nie ri ndacokia ngatho tukuonana na ongaithanirie niguo wa makora ri mere ndire okuo niguo na ndi sawa thank ona nie ri kenyumagare ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36 nĩ ngũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũrĩ andũ metagwo andũ megwĩtwo Roycom Choose Mix nĩgetha hote gũkorwo ngĩkũririkania atĩ wĩna mweke o ũngĩ mwega mũthikĩrĩria wa gũkorwo ũkĩrugĩra andũ aku na to kũmarugĩra nĩ ũkamarugĩra irio makaigua wega na irio icio ũraruga mũthikĩrĩria ũraruga na Roycom Choose Mix. Turaria horo wĩgiĩ kĩrĩa wĩiguaga wendete kũruga kĩrĩa wĩiguaga wendete kũrĩa nĩ ihinda rĩa kũruga kana nĩ ihinda rĩa pika kama wewe kũruga tawe gũkorwo ũgĩkĩonania ũrĩa kũrĩa riko koragwo wĩikaire na nĩkĩo ndĩrakũririkania oro rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ pika kama wewe nĩ matoke ũrenda kũruga urenda gutukania wikire nyama wikire marigo wikire waru wikire spinach wikire mboga okirorenda gukorwo gikira riu Royco ni rakuhe mweke ucio ni rakuhe wiyathi wa gukorwo kiruga kiria giothe wiriragiria na to kuruga tu ni kuruga na gukorwo ukiheo bigiga ya iheo mwaki na nikio turakwira twina gift hamper kuma kuria kwa Roycom Choose Mix
turaria horo wigie gramu mugwanja nginya gramu 500 iria ri we muthikiriria igukuteithiriria gukorwo ukiruta wira waku. Turaria horo wigie Roycom Choose Mix. Kuri andu mendaga kunywa gathufu kega no wende thufu ucio waku unyite wega wina Roycom Choose Mix gwa kahinda ka miaka 40 tukoretwo tugigutungatira muthikiriria kana ni stew ndiraugire hari tata wa nyumwe urugaga stew wega hari urugaga pilau wega hari urugaga shavashi wega o hari mundu akoragwo akirugira muthikiriria pika kama wewe wina Royco. Aboreke twarie ndeto cia gutuga mundu umwe andika SMS kiugo Royco andika ritwa riaku kuri ori muthikiriria oro undu umwe na undu uria wendete gukorwo ukiruga kana kire wendete gukorwo ukiruga na hatiri rutanganja maundu maku ni mega na ni gutuma kuri namba 22989 no huthire beef flavor chicken flavor new no huthire new tomato kana ginger na garlic flavor new tomato ginger and garlic flavor ne flavor jero twinayo kuma guku kwa Roycom Choose Mix na nigitucoke tukunegererie mweke wa kwihotanira kire wege othe wendete kuruga muthikiriria wi murobuye na njira njega kana ne ikoragwo na coriander cinnamon fennel turmeric ginger garlic cumin methi ici ciothe ni cikoragwo ire thiini wa Royco na tugaga horo wigie mushamo mwega to mushamo mwega irio ciaku kaigwe na irio iranyita wega no gakorwo wikaire wega no gakorwo ri ukiruga to kuruga tuni tugukorwo tugikunegereria kiheo kia gift voucher kuma kuria kwa Royco Choose Mix. Ningi ngiuma hau muthikire no nyambe nguthuke kuria kwa UNICEF iguru rigie janjo ngurani na riu ngwenda gukuririkania ati janjo nikyo kindu gia bata muno kirigagiriria mirimo iria yuragaga ciana cito na karehera family nyingi githina ona society. Ciana ciambagiriria kwamukira janjo cia ciaro na hindu ni gukoragwo na National Immunization Schedule iria koragwo ikirehe kana koragwo ikigitira ciana kumanagira na mirimo ya TB polio kuharwo ni hari getagwo IPV ya polio pneumococcal conjugate vaccine vitamin A supplementation measles rubella vaccine yellow fever vaccine typhoid conjugate vaccine malaria vaccine na HPV ino ni airetu ara mari na miaka 10 nginya miaka 14 na ndumiriri no wareherwo ni ministry ya ugima wa mwiri UNICEF orodo munanyitemi age othe na vaccine ciothe kana janjo ciothe Kenya ni ikoragwo ihetukitio noguo niguo kuri ari thaa igiri etigaritie o dagika 10 dagika 20 na wange no maraina uiye ngaragu na mathina na twatwagotheka makarira gikeno kia na rire tore atekaine cia ruo roingi woi ngai thathaia gikuyu gitu ngai thathaia gikuyu gitu tatumire makareithie mariaga ng'ondu nginya rũa cũthĩrĩria mũtitũ wa Kĩanya kainga na mĩtego titũire moigagĩrĩria mbuto kiuga wũi ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa ciana nĩ mwacianĩkĩire riũa Ngai Baba kanyumba ni kare na naigaga ritari manyoya rimutware weru wa Kenya ndemethio ngomwira nyumba itu no mugakaya mure rume woi gunaruka mokimenya menye gunaruka mokimenya menye
kuma gatanga nĩ ũragũire mũndũ mũgeni oĩ na ituĩka mene tekeri-inĩ thiomi iria cionirio Nebukadneza rũthingo-inĩ rwa nyũmba yake wũi mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ mũtaũri mũgĩ akiuma nakũ akarĩa nyeki waki wake Johana unjĩrie Isiraeli ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo mwĩrire ũthamaki-inĩ mũku thutha mamũrugire na nyũngũ-inĩ nĩ mwereire na kanyuĩ rekei tũcokie mbara nginyo rekei tũcokie mbara nginyo Sai ũrĩa wanyuirwo wa rũcinĩ kũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa ya kĩng'ong'o ithe wa gĩthĩi na mũthengi nĩ mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi na mwaki wa gĩkũyũ gĩthata na mwaki wa gĩkũyũ gĩthata makĩrwo maime atĩ nĩ kabira seya ndemethi mũkuga ndĩna rwakwa nĩ wĩra wa Ngai ndĩrahingia inyuĩ matũmire ũthoni mũgakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo ũi mũkoima ngũtaha kũria thenge mũkoima ngũtaha kũria thenge mũirĩtu mũgatunywo tondũ no manĩrumana nyũmba nyũmba mwĩmenyererei nyumba ya mwenao rũbone rwa John Demathio na kwĩragwo mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yohoro ndũmĩrĩri ĩyo nĩ nginyu nginya harĩa ĩrĩ rĩu nĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 14 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na kũrĩ na thimũ ndĩrahũrĩirwo mũthenya wa ira kuma kũrĩa mũkuru kwa Rubeni harĩ mwanake wĩrĩgĩte kũragwo mwena ũcio hĩndĩ ya mĩrũrũngano na wona oragwo mwanake ũcio andũ ao marahũraga thimũ mena kĩgirĩko kĩingĩ makiuga mathiko make matanyĩtwo gũkorwo marĩ ma mũthenya wa gatano ĩndĩ nĩ maragirio gũkorwo magĩcemania nĩgetha mabange mĩcemanio ya mathiko ona hĩndĩ ndĩraragia nao ndĩratigĩrĩire magĩthiĩ gwetha mbeca cia gwĩka post mortem na gũtuĩka ndĩracokire kũigua minister wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo kana Eden Duale akiuga andũ othe nĩ mehererio mbiro na maũndũ mangĩ ta macio ĩndĩ no maranegena makiuga matiretĩkĩrio gũcemania na macemania makerwo nĩ megũikio ngono nĩ maabitha a borithi magakĩũria gũkĩheo permit ya gũkĩcemania nĩgetha makĩcakae mwana wao rĩ mahĩtia marĩa mekĩte nĩ marĩkũ kũheo permit nĩ maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha magĩcemania na andũ arĩa mangĩenda gũcemania nao rĩ mahĩtia nĩ marĩkũ makauga county nĩyo ĩra maabitha borithi nĩo mararega gũkorwo makĩmahe marũa macio kana permit ya gũkorwo magĩcemania magakĩũria kĩhoto kĩao ta andũ arĩa makwĩrĩirwo nĩ mũndũ wao makoria kĩhoto kĩao kĩrĩha na twacio tu kũrĩ na andũ aingĩ marahũra thimũ o gũkũ mũciĩ wa Nairobi makiuga andũ ao kuma moragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga
nĩ marerwo matikae gũcemania rĩu magakiũria kĩhoto kĩao rĩngĩ kĩngiuma kũ na nĩ kĩũria kĩega kĩu tũngĩkorwo tũkĩũrania rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũguo magakiuga metĩkĩrio macemanie macakae mũndũ wao magathiĩ mamũthike Friday ũhoro ũcio ũgĩkinye mũthia thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 12 ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 na ciringi 500 iria tũrakũnengereria kũrĩa kwa Mpesa Maisha namba nĩ *272*1# ũhote gũkorwo ũkĩgũra voucher na wagũra voucher nĩ ũkũhota gũkorwo gĩikara wega ndũrabatara gũkorwo wĩna mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku na rĩu ningĩ to ũguo tu ũngĩenda gũtwara andũ aku mathiĩ thukuru maroke handũ tarĩu andũ nĩ maneanaga mũndũ agatwarwo saruni kana maũndũ mangĩ ta macio wĩhokeire andũ arĩa wendete nũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru nũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku nũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe kuo no shaba Wigo let's go nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 11 reke tũcoke kũrĩa kwega twarie ciĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩruga irio na aruge na Royco Mchuzi Mix turauga ũhoro wĩgiĩ pika kama wewe challenge we ũrugaga irio ciaku atĩa mboga ciaku kabici ciaku na waru urugaga atĩa mũcũthi nigetha umate urugaga atĩa no wende mũcũthi waku umate makĩria mboga ciaku no wende icame wega matoke maku no wende macame wega inako gatumbukiza gaku no wende gakorwo na ngilevi enyitĩte wega tathikĩrĩria rĩu wĩna Royco Mchuzi Mix nĩ ũrahota gũkorwo gwĩka maũndũ macio wega nĩ ũgũkorwo irio ciaku ikĩhana wega wa mbere wa kerĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩigua mũnungo ũcio wĩ mwega ũrakũgucĩrĩria na tũrakwĩrĩra indo ici ithondekagwo kana Royco ithondekagwo na indo ikũrĩtio nĩ arĩmi a gũkũ gwitũ nĩ indo cia kĩmerera andũ aingĩ nĩ makoragwo na mawĩtĩkio maingĩ no Royco ithondeketwo na indo cia kĩmerera nĩkĩo twatarĩria ũhoro wĩgiĩ mdalasini twatarĩria ũhoro wĩgiĩ turmeric twatarĩria ũhoro wĩgiĩ garlic twatarĩria ũhoro wĩgiĩ cumin methe icio ciothe nĩcio ikoragwo igĩthondeka Royco Mchuzi Mix wenda mũcamo mwega irio-inĩ ciaku wenda mũcũthi mwega irio-inĩ ciaku mũthikĩrĩria hũthĩra Royco Mchuzi Mix na ningĩ akenya arĩa metambũrĩte akenya arĩa marugaga wega no twende tũmanengererie gift hamper kuma kũrĩa kwa andũ metagwo Royco Mchuzi Mix twaria horo wĩgiĩ coriander, cinnamon, fennel, turmeric, ginger, garlic, cumin na methe icio nĩ cikoretwo ithondeketwo na rĩu ningĩ gũririkania atĩrĩrĩ kwĩna mucamo mwerũ uretwo tomato ginger and garlic flavor nĩ ũcemanĩtie naguo angĩkorwo ndũcemanĩtie naguo wĩkwo beef flavor nĩ ũcemanĩtie nayo chicken flavor nĩ ũcemanĩtie nayo no wende mũcũthi waku ũnyite wega thikĩrĩria wĩna Royco Mchuzi Mix maũndũ maku nĩ mega andĩka kiugo Royco coka wandĩke rĩtwa rĩaku kũrĩa ũrĩ na recipe ĩrĩa yaku njega ũngĩruga ũtũme kũrĩ 22989 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega noguo nĩguo tũkwenda mũndũ aikare tukwenda mundu ahote gukorwa gĩikara ũguo reke njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo UNICEF mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio tene ĩngĩmenyekana mũrimũ ta polio measles cervix cancer tetanus covid-19 ino yothe nĩ yũkanaga nĩ tondũ wa andũ gũkorwo magĩte njanjo andũ kwaga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkinyanĩire andũ makaga njanjo ici ona ningĩ kũrĩ na andũ makoragwo na guoya ũtaramenyekana nĩ wanako maũndũ maya mothe no tũcokanĩrĩre nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩria andũ othe gũthecwo cindano nĩkĩo tũramĩta catch up initiative ĩrenda gũkorwo ĩgĩcokereria ciana nyingĩ gũkorwo ikĩamũkĩra njanjo na nĩ namba ici nĩ ciakorirwo ikĩgwa na njĩra nene mũno kuma rĩrĩa mũrimũ wa covid-19 wakinyire gũkũ Kenya reke tũtigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciamũkĩra njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire njanjo nĩ ihonokagia mĩtũrĩre mĩingĩ ciana iria iraheo njanjo nĩ rungu rwa thĩ wa mĩaka 5 airĩtu a mĩaka 10 na mĩaka 14 atumia arĩa mena ũritũ nĩ tondũ wa tetanus vaccine na ningĩ andũ arĩa agima mena chronic illnesses nĩ wega wamũkĩre njanjo ici no ririkane atĩ namba ici nĩ ciagũire hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa covid-19 wokire angĩkorwo ndwamũkĩrĩte njanjo ici nĩ ihinda rĩaku rĩa catch up na ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ UNICEF oro ũndũ ũmwe na nyiti itemi angĩ na tũgakiuga hatirĩ ũndũ ũngĩ reke ithuothe tũikare wega na tũhote gũkorwo tũkĩrũmbũiya andũ arĩa othe
matari maramukira njanjo icio. Uguo niguo tungienda muthikiriria na tugikiria tugicokereria ukorwo ikaire wega. Ehi ni twaria cia mbeca ciringi 100 ungiamukira ungikate ni uhoro ungihota gukorwo gika mundu mwega ni guhota gukorwo gikinyukia makinya mega na nikio tukwenda woe thimu yaku hinya *272*1# ote gukorwo wikaire wega na mbeca ni gukorwo wina cio *272*1# ote gukorwo ugikara wega muthikiriria na muthenya waku naguo ni gukorwo we muthenya murathime. Ruru etagwo muthenya murathime Njuguna wa Giceha. Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene, gutire mundu wanawona otiga we Ngai wiki, nikio ndauneana moko-ini maku Ngai, ori witano imagara ngihoya undathimire. Ndarathira muthenya uyu njuge ni murathime, mihango yakwa yothe noririgacira, yumagara na gicoka nindimurathime, ndatherithia muthenya uyu noiga ni murathime. Ndigwitikira kwiroga na ciugo cia kanua gakwa, tondu rurimi ni ruri hinya wa muoyo na giku, wirathira maundu mega njuge ndi murathime, yumagara na gicoka njuge ndi murathime. Ndarathira muthenya uyu njuge ni murathime, mihango yakwa yothe noirigacira, yumagara na gicoka nindimurathime, ndatherithia muthenya uyu noiga ni murathime. Muthenya uyu ni murathime. Ndahoya utongorie makinya ma maguru makwa, udongorie kuria kuri irathimo ciakwa na mo meciria makwa. Baba omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndinde murathime. Ndarathira muthenya uyu njuge ni murathime, mihango yakwa yothe noirigacira, yumagara na gicoka nindimurathime, ndatherithia muthenya uyu noiga ni murathime. Nderathira irathimo, nderathira gikeno, ona ria ndicemania nao na andu aria ngoro njega, ndukareke njemania Baba na andu aria kiunu, matigathukirie muthenya, reke ndinde murathime. Ndarathira muthenya uyu njuge ni murathime, mihango yakwa yothe noirigacira, yumagara na gicoka nindimurathime, ndatherithia muthenya uyu noiga ni murathime. Ndarathira muthenya njuge ni murathime, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mihango yakwa yothe noirigacira, yumagara na gicoka nindimurathime, ndatherithia muthenya uyu noiga ni murathime.
ucio tumwitaga Njogona wa Giceha na hari rwimbo mundu kunjirite hande mucarie rwa mundu witagwo JM Waitiki. Ninaiguira makiaria me handu gathaka-ini mehithite makejuka na kunjambia. Ninaiguire makiaria me handu gathaka-ini Behando ngetoka maroigaga ndithata Behando ngetoka maroigaga ndithata Papa palira Kupapa Pole pole midomo Mararagia Shirale cia maheni cia guthukiria ritwa kugate ni ndithata cia guthukiria ritwa kugate ni ndithata papa palira kupapa pole midomo yukotigana inacio ndinjega nĩicio iteaga mĩciĩ andũ acio mararagia acio nĩ ũthũ ciakwa Tonua mojore Jonandara shaitora Ando tonua mojore Jonandara shaitora Papa palira etagwo JM Waitiki atire gukinyagira andu aria me kugatetwo haha ni Pastor Kuria mena wa Ndaro. Thaa ici riu ni thaa 2 cia rucini tugukorwo tukiaria ciegie njanjo muthenya wa umuthi twina ageni kuma kuria kaunti ya Nyeri tugukorwo tukiaria ndeto icio oro riu nigetha tuigue ororo wigi andu aria matakorwo makiamukira njanjo. Thaa 2 cia rucini mathaa tukirikanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arushine rwega na uri mushine wotugi notana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini cia mohoro itha-ini riri ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira na moto kiambiriria kuria mwena wa Nyandarua kuria riri thirikari irigireirwo gucokia mubango wa kazi mtaani andu ethi kuria mwena wa Sharagita gicigo-ini kia Nyandarua ni maiyukitie itemi ria gutheria matura mao maroiga moete uigĩrĩrĩki ucio makiambĩrĩria na itura ria Ngano na ni thutha gukorwo ritiganĩirio biũ ni thirikari ya Nyandarua ĩrĩa ĩhokeirwo gukinyanĩria mĩhang'o ya ũtheru ta kũngania gĩko na gutigĩrĩra kũrĩ na ũtheru wa cioro nginyagia ndũnyũ-inĩ kũrĩa ahũri biacara mathiaga kuonjorithia. Marahinyĩrĩrio na matawa ma ũgitĩri mwena ũcio marĩa mahorire makio rĩngĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ
niwe Peter Mwangi. Tauni ino ya Ngano nĩ ĩmwe ya tauni iria ironeka ta itiganĩirio nĩ thirikari na macũngĩrĩro gĩko na mahuti makaihũra nginyagia barabara-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi rĩao rĩa gũtheria tauni ĩno. Tauni ĩno yitũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩingĩ, na twĩna MCA na twĩna governor no matikoretwo makĩruta wĩra. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magwa thabai-inĩ rũcinĩ mũthenya ũngĩ wa mona tũndĩte take ona kana kangĩherera ngari kagwa thabai-inĩ. Rĩu anake aya through mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ithira mamera tauni ĩyo itũ nĩ thũku ũkai tũthondeke. Tuonete kambĩ ĩno ĩna gĩko kĩingĩ mũno, twerana twĩ jeshi ĩno atĩrĩrĩ tũngĩtana tũke tũthambie kambĩ ĩno rĩ otoikorwo ĩ njega, tondũ ũronaga mũtumia kana mũndũ mũthuri ũreherie thabai nĩgetha ũthiĩ nginyagia nduka-inĩ ũgũre mũtu. Tũrena na atĩrĩrĩ handũ hoguo rĩ kaba twĩtane ithuĩ tũke tũtũgũte kambĩ ĩno nĩgetha ĩke atĩa nĩgathethere. Marauga gũtikoretwo na abitha wa thirikari wa gũteithĩrĩria kũmĩiga ĩrĩ theru, ũndũ ũrĩa rĩu marendekithia thirikari gũthugunda ũrĩa gĩkundi ta gĩkĩ kĩngĩheo mawĩra ta maya nĩguo onao makahota kwĩmathĩra ũboco wao. Matongoretio nĩ Kamau wa Waithĩra na angĩ ayuthi aya marateta makiuga ona tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ndwakanaga, na ũũ nĩ ũndũ waya gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Ngano. Koretwo twĩna mathĩna kadhaa wa kadhaa nĩ ũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte rĩtuonete ta mwaka ũguo tũkoretwo na mũtuĩre wa kanjũ. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno, ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũthereria na manjia kũrogota mahuti. Nĩ tũkwambĩrĩria na ũrĩa tũngĩhota, no ona tũkĩrutaga wĩra ũyũ rĩ mamenye nĩ tũrĩhaga kĩ? Igoti. Nĩ tũrĩhaga igoti. Na tũkĩrĩhaga igoti nĩ tũbataire kuona wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tũbataire kuona wĩra ũcio. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tauni ĩno. Wa mbere ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko value mbeca iria marĩhaga no ta wĩra wa bure, kĩoro ndũngĩthiĩ nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa gũkinyaga. Arenda thirikari ĩmathondekere thoko mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia bata mwena ũyũ. Ngiribota Inooro FM kuma Ngano Sheragita gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu na nĩ gũkoretwo kũrĩ na ithenya inene harĩ ũtongoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri a memba ngwatanĩro ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩyo IGAD. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ndukũ inya gĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ ya mabũrũri manana a ngwatanĩro ĩyo na arĩa magomithanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha. Mwandĩki witũ kũu mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Mandi. Mbeũ njĩthĩ kuma mabũrũri manana marĩa mathondekete ngwatanĩro ya IGAD nĩ mekũgunĩka na mathomo megiĩ ũtongoria na kũhunjia waraganu. Ũũ nĩ thutha wa ngwatanĩro ĩno ya IGAD gũtabania kĩgomano kĩa mathomo ma thikũ inya. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, ndagĩtarĩ Wokni Gebeyehu oigĩte mathondekete kĩgomano gĩkĩ thutha wa kuona harĩ na mwanya mũnene thĩinĩ wa kũrehe andũ a mabũrũri a memba a IGAD hamwe, na mwanya ũyũ no ũthingirwo na mathomo. We have a lot of gaps in terms of integration. So what will be the best intervention as IGAD? What will be, as a regional organization, what is the best place to intervene to facilitate this aspiration of our fathers? This integration has missed one very key element. That element is human integration, mind integration. Mwena-inĩ wake Ioki Mochizuki ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manyitanĩire na IGAD gũtabania mathomo maya oigĩte mathomo maya nĩ megũkorwo makĩhotithia mbeũ njĩthĩ aya kuongerera ũgĩ wa ũtongoria. This 4-day intensive training will cover key modules of the curriculum and will incorporate mentorship and coaching opportunities. We are confident that this program will empower you to enhance your leadership skills and play a proactive role in your communities, organizations and countries. Nake Patience Nyange kuma IGAD oigĩte mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũhũrana na maũndũ marĩa magũmagĩra mabũrũri maya. Hii leo IGAD ikishirikiana na serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Japan tumeungana hapa katika uzinduzi wa kundi la kwanza kabisa ambalo litafundishwa kuhusiana na uongozi katika bara hili la IGAD pamoja na kuhakikisha kwamba wanajiendeleza, wanaelewa, wanafundishwa
kuhusiana na majanga mbalimbali, jinsi ya kuweza kukabiliana na majanga ambayo yanakabili hili eneo la IGAD. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Ndagika 6 riu thutha wa thaa 2 rucini mohoro maya hamwe na mangi maingi na njire guitherana wega ukumamukira ikihanda thaa 3. Uyu ni mucii wa Tuginotana. Twathie riu biacara-ini na kuria ndunyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau hamwe na Weru wa Mwangi. Uyu ni mucii wa Tuginotana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni icu ya ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugana igoti KRA ni ruongereire muthenya umwe muingi gucokia fomu cia urehi wa igoti nicio income tax returns. Kiwatho muingi urabatara kuihuria marihi macio mbere ya tariki 30 mweri wa 6 kuria mogeirwo muthenya umwe nginya umuthi thaa 6 cia utuku kuri andu aria mataihoretie. Muthenya wa ira kurari na muhatikano munene wa Kenya ria mena KRA pin ria maihuragia marihi mao ma igoti magithema kuhurwo faini ya ciringi 2,000. Ngorono ya Wonjoria. President William Ruto ni agathiririe ikinya ria bengi ya gitaro kia ruraya ya European Bank for Reconstruction and Development EBRD kuiga wabici yao ya gitaro kia Africa guku mucii munene wa Nairobi. Mutongoria wa bururi augite bengi iyo ni gukorwo na umithio munene kuri onjoria ikiro kinini guku bururi-ini hamwe na kuhura njeki unyitani na honge cia muingi na cia andu kiumbe tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere nicio public private partnership. Akire hindi ya kĩgomano gĩa kana gĩa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca tabarĩra cia uthii wa na mbere bũrũri-inĩ wa Spain, Ruto na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya EBRD niwe Odi Renaldo Basso nĩ magwithanĩirie ũnyitanĩri harĩ ũcenjia wa rĩera na kũharĩrĩria kĩgomano kĩa wonjoria gũkũ Nairobi mwaka ũyũ. Ningĩ mũthenya wa ira president nĩ acemanirie na prime minister wa Ukraine niwe Denis Shmyhal marĩrĩirie ũnyitanĩri harĩ gũkũgacĩrithia gĩthomo, ũkinyanĩria wa njĩra cia kĩrĩu ICT, wonjoria na ũtambia wa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhĩtũkĩra poti ya Mombatha. Ngorono ya Wonjoria. Arĩmi a kahũa thĩinĩ wa thathaitĩ cia kaunti ya Kirinyaga nĩ matongĩtie ũregani mendekithia merũ marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya thathaitĩ na wonjoria nini. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya arĩmi a kahũa kuma thathaitĩ cia Rũng'eto Gĩcũgũ nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũnyihia memba arĩa marĩthiaga mĩcemanio yao nginya memba 500. Hiyo ni circular yandĩkĩtwo nĩ commissioner wa cooperatives na nyambe njuge commissioner akoragwo arĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri, koguo twenda kuga nĩ thirikari ĩheanĩte directive ĩyo. Ona ndĩmĩonete ũguo mũmĩonete na njuge thirikari ĩrauga atĩ ũngĩthiĩ kũrĩ society imwe kũrĩ kũndũ andũ marũaga mũno makĩũka kũ make decision, na nĩho thirikari ĩrathiĩ karũthĩrie kauga rĩu rĩ ĩroiga ndĩrenda mũkage mũrĩ inyuothe, ĩrenda mũkage andũ matakinyĩte 100. Ũguo nĩguo kũrĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrahiũhĩtie ngwatanĩro ũrĩa ũrakinyĩtio nĩ ya memba makĩria ma 10,000 kuma factory cia Kii, Karimĩkũi na Kĩangũi nĩ morĩte mũikari gĩtĩ wao Joyce Wanjikũ na aramati ya kũregana mendekithia macio kuma ministry-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Wycliffe Oparanya. No rĩrĩa tũkorwo twathe delegate bautio nĩ twarega commissioner athierwe ndũgatwo nĩ are nĩ twĩkũrĩtie watho ũcio akatũrona ũngĩruta wĩra no kĩatũrie wega nĩ twarega umro to wale kila wala nanga tete mataifa ya bure nanga tete ndawe ya bure oso kia tongera bia tutenda magana egana lemera debuti tutenda magana maile aigo automación aquí nega soka netwale kwa todo ne biashara ye twere miaro ngeto ye eno ne biashara ya dwaro ngeto na gotemo ro etruetere mawatho umete na kuria guru rungeto tembunge kurato twekete wakogoshepaga mundu ithione tweka atia na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Viazi
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nenda kunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukujiriria thoko-ini ya Muchorwi kuria mwena wa Moro, mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna agitumenyithia uria mathogora ma indo mahana mwena ucio. Amukira ngeithi muthikiriria wa Inoro FM na ngumenyithia mathogora ma indo ndunyu-ini thoko-ini ya Muchorwi guku Moro. Waru ikonia rirendio ciringi 2,700 guku na rĩo irebe rĩmwe rĩkĩendio gatagati ga ciringi 500 na 600. Marigo ma kuruga marendio 3 ciringi 20. Nyanya kireti ikiuma ciringi 2,500. Gitunguru kiro kirendio ciringi 120. Maembe makendio gatagati-ini ga ciringi 15 na ciringi 20. Macungwa namo marendio ciringi 10. Apples ikendio 3 ciringi 100. Ginger ikendio ciringi 220 harĩ kiro. Meloni ikendio gatagati ga ciringi 60 na ciringi 70 harĩ kiro. Itunda muthemba wa thorn melon rikendio ciringi 20. Marenge makendio gatagati ga ciringi 50 na ciringi 60. Guku nacio thandara ikendio ciringi 15. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe mathogora ndunyu-ini kuma thoko-ini ya Muchorwi gicigo mbunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakuo thoko-ini nene ya Nanyuki kabici monene irendio ciringi 30, nini ikendio ciringi 20, minji kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, waru irebe nene cirendio ciringi 700, irebe nini cikendio ciringi 600, nduma 3 cirendio ciringi 100, karati kilo ĩmwe cikendio ciringi 100, kĩhova kĩmwe gĩkendio ciringi 50, ikorobi nene rirendio ciringi 50 na rĩo rĩrĩa inini rĩkendio ciringi 30. Macungwa ma Tanzania rimwe rirendio ciringi 10, ikonia rĩa kilo 80 rĩa macungwa rikendio ciringi 2,300, ngoro ĩmwe ya irigũ ikendio ciringi 700 na ĩrĩa nini ikendio ciringi 500. Gitunguru grade ya mbere kirendio ciringi 90 he kilo, grade ya kerĩ gĩkendio ciringi 60, na grade ya gatatũ gĩkendio ciringi 40 o he kilo. Nĩ riboti ya mwandiki witũ Githui wa Wairimo. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩa gariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria aliona hamsini. Nitwendete muciĩ munene wa Nairobi na nitwendete marathon ya gũkũngũĩra muciĩ munene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩ cokereirie inene na njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa muciĩ munene wa Nairobi. Ni ugoko teng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon irehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Atumia aritũ, ũgima wanyu wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana iria mũkuĩte nĩ wa bata mũno. Heo njanjo ya tetanus ũmũthĩ nĩguo we hamwe na mwana waku mũikare mũrĩ agitĩre. Oya mweke ũyũ ũheo njanjo ĩrĩa ũrabatara. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina muhu. Riu no nituthiete wega muthikiriria, hatiri undu tanganja twambe tuikirie tugikagiria nitugukorwo tukinyitanira na mutaramu kuma kuria kwa UNICEF nigetha tukiigue uria maundu maikaire mwena ucio nathi ni thaa 2 hetukite ndagika 16.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa Tuesday, na tũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere mũthikĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩaria na Joyce kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ tũmenye ciĩgiĩ ũrĩa andũ megũkorwo makĩamũkĩra njanjo. Joyce, angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno Jeff. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru no heho nyingĩ gũkũ Nyĩrĩ. Ehe. Ona gũkũ no kwega gũtirĩ na mathĩna. Nĩ wega wĩtambũrũkie marĩtwa maku mothe. Niĩ njĩtagwo Joyce Wangeci wa Maina. Nĩ niĩ nũgamĩrĩire ũhoro wa ũthecani wa njanjo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo Inoro rũcinĩ rwega. Tũkwambĩrĩria o harĩa kĩambĩrĩria nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ njanjo nĩkĩ, njanjo nĩ kuga atĩa, na no tũkĩende ũkĩambĩrĩrie kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa tũikaraga kaingĩ na kaingĩ tũkĩiguaga ĩratũrehera gĩthĩna, typhoid, measles, oro ũndũ ũmwe na rubella. Okay, no wega mũno Jeff, nĩ tondũ wa kũhe kanya kau kũmenyithia andũ a Kenya ũhoro wĩgiĩ njanjo. Na njanjo nĩ ndawa kana nĩ ndawa iheagwo ciana na nĩ kũrĩ iheagwo andũ agima. Na njanjo iheagwo mũndũ nĩgetha ĩmũgitĩre mũrimũ, na kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgitagĩrwo nĩ njanjo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthĩnia andũ mũno, na makĩria ciana nini, na ĩgakorwo ĩmwe ndĩrĩ ndawa na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩ ndawa no ĩgakorwo nĩ ĩrĩ thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ nĩ marwaraga hihi mũrimũ ũcio mũno, nĩkĩo njanjo ikoragwo ikiheo andu nigethe magitire. Okay. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ koretwo hihi kana tũkoretwo tũkĩigua maũndũ macio magĩkĩanĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo twĩna campaign ĩyo ihinda ta rĩrĩ, Joyce? Nĩ ngwenda kũgweta thengi mũno Jeff igũrũ rĩgiĩ campaign ĩrĩa yarĩ kuo na ĩkwambĩrĩria mũthenya wa Juma mweri 5 ya gũtheca ciana gatagatĩ ka mĩeri 9 kinya mĩaka 14. Na nĩ njanjo 2, ya mbere nĩ njanjo ya gĩthũkũ. Na njanjo ya gĩthũkũ nĩ koragwo ĩtukanĩte, kũrĩ gĩthũkũ maita merĩ, kũrĩ gĩthũkũ twĩtaga measles na kũrĩ kĩngĩ twĩtaga German measles, ĩkoragwo ĩrĩ njanjo ĩmwe. Na nĩ kũrĩ njanjo ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩraheanwo rĩa mbere Kenya, turauga nĩ njanjo ya typhoid, turamĩta typhoid conjugate. Nayo njanjo ĩno ĩkambĩrĩria kũheanwo Juma, no nĩ gũkorwo ĩkĩheo ciana cia mĩeri 9 gũthiĩ na mbere, nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrio thĩinĩ wa njanjo iria iheagwo ciana irĩ nini. Na gĩtũmi gĩa tũheane njanjo ici, no ngwenda kũgweta ũhoro wa gĩthũkũ nĩ gĩkoretwo tukiona outbreak kana ũhoro wa gĩthũkũ gĩkiumĩra mũno, ona gwata ciana ikoretwo ihetwo gũgakorwo nĩ kĩraumĩra mũno. Na gĩtũmi kĩa mbere nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa twagĩire na COVID ciana nyingĩ itiahotire gũtwarwo mathibitarĩ igathecwo. Wa kerĩ nĩ gũkoragwo namba ĩtoyaga kĩndũ twĩtaga kinga kana ũhoro wa kwĩgitĩra mĩrimũ ya wathecwo, nĩ tondũ harĩ ciana 100 iria ciathecwo, ciana 85 no cio cioyaga ũhoro ũcio ũgitĩri wa mĩrimũ, tumĩtaga zero conversion, kana no cio ikoragwo
ciagĩa na ũhoro ũcio wa hinya wa kũhũrana na mũrimũ wa gĩthũkũ. Koguo harĩ mĩaka 5 nĩ hakoragwo acio ciana icio 15 harĩ 100 cieyongerera igakorwo irĩ ciana nyingĩ. Na icio itanahota kuoya hinya ũcio wa kũhũrana na mũrimũ wa gĩthũkũ. Koguo thutha wa mĩaka o 5 nĩ tũkoragwo tũgĩthecana cindano ĩyo ya gĩthũkũ nigetha ciana iria itahotire kuoya hinya wa kũhũrana na mũrimũ ũcio wa gĩthũkũ ihote nacio gũkabwa na igĩe na hinya ũcio wa kũhũrana nĩyo tũwĩtaga immunity. Koguo nĩkĩo tũgathecana gĩthũkũ. Naguo ũhoro wa typhoid nĩ gũkoretwo na mũrimũ wa typhoid mũno nĩ tondũ wa mbere kũrĩ itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ gũkorwo andũ matirĩ marahota Kenya kũgĩa na ũhoro wa ũtheru na ũtheru ũkoniĩ maĩ na ũhoro wĩgiĩ gwĩthamba moko na ũrĩa ũngĩ nĩ ũtheru wa mazingira kana marĩa matũrigicĩirie. Ũgakora andũ aingĩ ona nĩ mathiaga kinya kĩoro nja tondũ matirĩ na cioro na ũhoro ũcio ũgakorwo germs nyingĩ ikĩgĩa maĩ-inĩ kana mũndũ agĩthiĩ kũrĩa irio akaga gwĩthamba moko agatuĩka wa kũgwatwo nĩ germs ici cia typhoid. Na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo andũ nĩ manyuire ndawa twĩtaga cia antibiotic. Mũndũ aigua homa kana arwara hanini agathiĩ chemist akagũra antibiotic. Koguo ndawa iria twĩnacio tondũ mũrimũ wa typhoid nĩ ũrĩ ndawa na nĩ ũthondekagwo tondũ ũkĩrĩa germs iria igwatagia mũndũ mũrimũ wa typhoid ciĩtagwo bacteria na nĩ irĩ ndawa no gũgĩkĩgĩa kĩndũ twĩtaga bacterial resistance. Andũ mathondekwo mũrimũ wa typhoid magakorwo matirahona na mũndũ akauga ndĩna typhoid ĩtahonagwo tondũ niĩ ndũraga thibitarĩ nĩ tondũ andũ nĩ manyuire ndawa tũkĩgĩa na kĩndũ twĩtagwo antibiotic resistant. Na twagĩa na resistance rĩu ũkona andũ matirathondeka. Koguo kũroneka ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũhe andũ ũgitĩri wa kũgitĩra mũndũ kũgwatwo nĩ mũrimũ wa typhoid na ũgitĩri ũcio ũngĩũka kũhetũkĩra gũthecwo njanjo ĩyo ya typhoid na makĩria mathecwo ciana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ typhoid ĩngĩnyita mwana no akue na ihenya gũkĩra mũndũ mũgima tondũ mwana ndakoragwo na hinya mwĩrĩ. Koguo mũrimũ ũcio nĩ ũwecaga ciana mũno no kona mwana ũcio nĩ agĩa na kĩndũ ta disability kana wonje kana ona kinya mwana ũcio kona nĩ akua na nĩ mũrimũ ũngĩgitĩrĩka. Koguo ũthuthuria nĩ wekirwo na typhoid ĩno nĩ heanĩtwo kũndũ vaccine ĩheanĩtwo kũndũ kũingĩ mabũrũri maingĩ ta Malawi na Venezuela na kũndũ kũngĩ na ĩkoneka nĩ ĩraruta wĩra wega na koguo nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũheana. Ũkĩambĩrĩria kana tũkĩambĩrĩria nĩ ũgwetire ũhoro wĩgiĩ gĩthũkũ maita merĩ na hihi he mũndũ wahingũrĩra rĩndiũ yake. Ũtiganu wa gĩthũkũ gĩkĩ kĩa mbere gĩtagwo measles na gĩkĩ kĩngĩ weta German measles rĩ nĩ ũrĩkũ na nĩ signs irĩkũ mũndũ angĩona na kĩgwatanagio atĩa? Ngwenda kuga gĩthũkũ kĩa mbere nĩ gĩthũkũ kĩrĩa andũ moĩ mũno na kuma tene gĩthũkũ kĩanatũma andũ marware na andũ magakua, andũ makarwara magakua germs icio. No gĩthũkũ kĩu kĩa mbere nguga gĩtagwo measles nĩ dalili ciakĩo nĩ raithi tondũ tũciĩtaga 3Cs nĩ kuga C ya mbere tũmĩtaga conjunctivitis nĩ kũrwara maitho magatunĩha na magakorwo makĩrĩra. Mũndũ gũkorwo agĩkorora mũno na kũmira na kũmira mũno. Na wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũigie kũrĩ kũmira kũrĩ maitho mena thĩna na nĩ kũrĩ ũhoro wa gũkorwo mũndũ akĩigua rugarĩ mũno mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio nĩ arĩagwo nĩ kĩongo na agakorwo na mũnyegerera ũihũire mwĩrĩ wothe na ũrugarĩ mũingĩ na agakorwo ndarahota kũrĩa kana mwĩrĩ nĩ ũtuĩkĩte ũkagĩa na kaga hinya. Nakĩo gĩthũkũ gĩkĩ gĩa kerĩ twĩtaga German measles rĩ kĩu gĩtirĩ ũkari mũno nĩ gĩũkaga na kĩmũnyegerera na gĩgakorwo mwĩrĩ nĩ ũraigua ndũrĩ na hinya. Ona andũ aingĩ manarwara gĩthũkũ kĩu na nĩkĩo andũ aingĩ mauga niĩ nĩ ndarwarĩte gĩthũkũ mwana wakwa nĩ arwarĩte kĩu kĩa German measles gĩtihotaga mũndũ ta gĩthũkũ gĩkĩ kĩngĩ. Na ũgwati ũrĩa ũrĩho wa German measles nĩ atĩ ĩngĩnyita mũtumia mũritũ mũtumia ũcio wohete nda no umie nda kana no agĩe mwana atarĩ mũkinyu kana ona mwana no akuĩre nda. Koguo nĩ hatari mũno gĩthũkũ kĩu kinya kũrĩ atumia aritũ. Na nĩkĩo kĩendagwo gĩkagitĩrwo gathecwo ciana tene nĩgetha tũhote kũnyihia ũhoro ũcio wa mũrimũ ũcio wa gĩthũkũ. Gĩthũkũ no gĩtũme mũndũ akue na ihenya na nĩ kĩnyitaga ciana na no kĩnyite kinya andũ agima.
Haya, tukiuma hau reke tuthie kuri njanjo iria iraheanwo guku Kenya. Tutare ni njanjo iriku ci iraheanwo ici teno ya typhoid conjugate vaccine neno ya MR kana measles rubella. Na ni guthecwo kana ni gukundio? Wega muno ni kiuria kiega. Wa mbere ngomba kwaria horo wa githuku tondu niyo tui muno. Yes. Na ciana ni ikoretwo igithecwo. Cindano ya githuku ni guthecwo ithecagwo guoko, na kaingĩ thecagwo mwana akinyia mĩeri 9 na akinyia mĩeri 18 ikoragwo irĩ dosi 2. No nĩ kũrĩ ciana ithecagwo mwana ũrĩa angĩkorwo arwaraga mũno kana mwana ũngĩkorwo nĩonekete na germs cia mũrimũ wa mũkingo kana HIV nĩ mathecagwo makinyia mĩeri 6. Tondũ mwana ũcio ũhoro wa kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ wake ũkoragwo ũrĩ thĩ nĩkĩo athecagwo tene. No akinyia mĩeri 9 no agathecwo na akinyia mĩeri 18. Koguo cindano iratheca no mbere irathecwo ciana cia kuma mĩeri 9 ya githuku kinya mĩeri 59 9 months to 59 months. Yes. Ni mwana ota celebrate miaka 5 yake kana ndi arakinyiriria na ni akorwo akinyitie mĩeri 9. Na yeye nginayo ya typhoid irathecwo mwana wa mĩeri 9 kinya miaka 14. Mundu ta celebrate birthday yake ya miaka 15 na akorwo akinyitie miaka 9. Koguo ciana cia mĩeri 9 kinya mĩeri 9 kinya mĩeri 59 kana 59 acio marathecwo cindano 2. Arathecwo cindano ya githuku na agathecwo cindano ya typhoid. Okay. Na ũrĩa wa kuma miaka 5 rĩu gwambata guthi kinya mĩeri 9 guthi kinya mĩeri 14 na arathecwo ni arathecwo typhoid. Koguo arĩa me igũrũ rĩa mĩeri 59 marathecwo cindano ĩmwe ĩyo ya typhoid. Cindano ĩyo nĩ guthecwo ĩthecagwo kawaida cindano ya githuku ĩthecagwo guoko kwa ũmotho na yo ya typhoid ciana iria ikinyĩtie iria igũrũ rĩa mĩaka 9 tugacitheca guoko kwa ũrĩo. Na cio iria ciĩ gatagatĩ ka mĩeri 9 kinya mĩaka 2 igathecwo kĩero kĩa ũmotho. Tondũ kana gatirĩ na nyama nyingĩ guoko koguo kana kanini nĩkĩo karathecwo kĩero kũrĩa cindano icio ingĩ cia kiriniki ithecagwo. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ ũimbo kana hihi ruo. Na ciana ingĩ ikarĩra mũno, ingĩ ikahiũha. Naguo ũndũ ũcio mũrũmbũĩtie atĩa, Joyce? Tũrũmbũĩtie nĩ tondũ nĩ tũramba gũthomithia na nĩkĩo tũrĩ haha kinya ũmũthĩ. Nĩ tũrathomithia andũ aciari arĩa magũkorwo na ciana iraheo. Kawaida cindano ya githuku ndĩrĩ makari macio ma kũhiũha mwĩrĩ. Ikoragwo tũmĩtaga ikoragwo ĩrĩ maũndũ ndĩhana cindano iria cia kĩero. Koguo ti mũno ĩkĩrehe ũhoro wa kũhiũha mwĩrĩ. No mwana agĩthecwo no nginya akĩigue karuo kanini tondũ nĩ cindano. Na ndĩtũhotaga kwĩra ona ndagĩtarĩ akĩheana cindano nĩ ahotaga kũmenya ũrĩa kũhenereria mwana nĩgetha kairathecetwo ndakũrehe thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩra mũciari maũndũ ndariri iria angĩona icio twĩtaga after effect following immunization. Ndariri iria angĩona ũrĩa angĩka. Wa mbere mwana angĩoneka agĩa kamunyegerera thecwo githuku kanini gatarĩ kaingĩ rĩ ikoragwo ĩ kawaida tondũ cindano ĩno ya githuku rĩ ikoragwo irĩ germs cia mũrimũ wa githuku ikoragwo ininĩte makari kana ininĩtwo hinya. Mwana athecwo akoragwo mwĩrĩ wahenio ta warwara mũrimũ wa githuku ũgathondeka thigari cia kũhũrana na mũrimũ wa githuku thĩinĩ wa thakame. Koguo rĩrĩa mwana ũyũ akarwara githuku kana akarwara githuku at any stage already ena thigari thĩinĩ wa mwĩrĩ wake igakorwo cirĩ set kũhũrana na mũrimũ ũrĩa. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ndawa ĩyo ĩraruta wĩra rĩ nĩrĩo wonaga nĩ kwagĩa na kamunyegerera kau ĩkũhana ta mũndũ arwara githuku kanini no ti githuku tondũ iria nĩ germs ikoragwo irĩ life no itikoragwo itingĩhota kũgwatia mũndũ mũrimũ wa githuku. Dalili iria ingĩ mũndũ angĩigua hihi no aigue ruo hau hathecwo no ti mũno na ĩyo ĩkoragwo ĩ kawaida. Noguo ona cindano ĩno ya typhoid onayo ndĩrĩ na makari maingĩ na nĩkĩo iraheanwo cierĩ na measles tondũ nĩyonekete na ĩgathuthurio wega
mwana thecwo ndagukorwo na thina muingi no gathina kaya tekindano kiruta wira mwiri mundu aigua ata kuri kaundu kahanika mwiri na nä tå gå korwo ta rå honge rwa ũgima wa mwĩrĩ tå gä thuthuria må no na tå gä thikä ria kana kå rä må ndå å gä te na gathä na twä na njä ra ya gå tangä ra må ndå å ngä korwo na thä na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraheana cindano tondũ kũrĩ mũndũ mwana wonaga cindano akagĩa kĩndũ twĩtaga hysteria kana hihi mũndũ akagĩa tũmĩtaga anxiety ũngĩgĩa na maũndũ ta macio nĩ tũrĩ ndagĩtarĩ nĩ mathomeire ũrĩa magĩrĩirwo kũndiru na maũndũ ta macio na hingo cio tũgĩthiĩ onokorwo nĩ kũrĩa tũgũthiĩ macukuru gũthecana makanitha-inĩ market places handũ hothe nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga ndawa tũkuaga kũngĩgĩa na gathĩna o gothe kangĩcemania na mũndũ athecwo cindano nĩ kũrĩ na ndawa iheanagwo cia kũnina ũndũ ũcio no nĩ mũno mũno harĩ andũ ta 100,000 mathecagwo rĩ no andũ ta 4 mangĩoneka na thĩna ta ũcio harĩ andũ 100,000 nyitĩrĩra oro ũguo nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere kwĩyũria kana vaccine ici nĩ safe gũthecwo ciana na gũthecwo andũ arĩa matathecetwo na nĩ ũgũtwĩrĩte kuma mweri nĩ mweri cigana 5 kana nĩ 7 mweri 5 nginya gũthiĩ mweri 14 thikũ 10 mweri 5 nginya tarĩki 14 ũguo mũndũ ũroria kũrĩa angĩthecerwo wauga nĩ cukuru makanitha thoko-inĩ na kũrĩa guothe twĩtaga community places na mathibitarĩ nĩ ĩrarĩhio cindano ĩno ndĩrarĩhio nĩ free ona ndagĩtarĩ magũkorwo magĩthiũrũrũka nĩ mamenyereirwo nĩ thirikari koguo gũtirĩ cindano ĩkũrĩhio na kana kĩ koguo mũndũ no gũthiĩ na kũheo cindano Thank you very much. Twina Joyce nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria twambe tũikĩrie oro hanini ũmũthĩ tũrarĩrĩria horo wĩgiĩ njanjo iria cirathecanwo na ndũmĩrĩri ĩno ũrareherwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ UNICEF na anyititemi angĩ othe na rĩu nĩ thaa 2 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 34 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na hena matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 0425 onawe kuona shaba Wigo let's go. Naguo umuthi ari muthenya wa keri ni tukoragwo twina kimanjika kia besha muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie naguo niguo guthakarire muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira besha vari vari tafaraini citu ciothe urafatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ni tukinega thurimo ne BCLB license number 199 muthako tumwageru kuri mundu takinyetie miaka 14 na betting no igukuire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki ari thaitha twĩtigĩtie ndagĩka 25 wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu Inoro nĩ twacokereria na Joyce na tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ njanjo ngũrani. Joyce ngwendaga kũria atĩrĩrĩ njanjo ici irathecwo ciana citũ rĩ cia mĩaka kana cia mĩeri 9 nginya mĩaka 14 ĩno ya typhoid rĩ na mĩeri 9 nginya mĩaka 5 ĩno ya measles rubella rĩ njanjo icio nĩ safe gũthecwo kũrĩ ciana no irehe gĩthĩna o gĩothe? Wambere nĩ nguga nĩ safe anyambe njarie ũhoro wa measles tondũ njanjo ĩno tũratheca ya gĩthũkũ no njanjo ĩrĩa tũthecaga ciana kawaida na tũtũire tũmathecaga
na ndĩrĩ yakorwo na thĩna. Yes. Koguo ti njanjo njerũ ĩrehetwo. No ĩrĩa ya kawaida. Nayo ya typhoid nĩ tũkoretwo tũgĩtheca kinya andũ arĩa makoragwo makĩendia irio tũmetaga food handlers. Yes. Nĩ makoretwo magĩthecwo cindano ya typhoid. Rũhonge rũrũ rwa public health. Koguo ti njanjo njerũ ciũkĩte. Aca. No gũcenjio icenjetio andũ arĩa marathecwo. Okorwo nĩ ũhoro ũcio wa gũtheca ciana kinya mĩaka 14. Tondũ ũhoro wa kwĩragwo mũndũ akinya mĩaka 15 gũthiĩ na kũu igũrũ rĩ, kwĩragwo mũndũ ũcio nĩ akoretwo arĩ exposed. Yes. Yana kĩndũ twĩtaga natural immunity. No aya thĩ ya mĩaka 14 nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo rĩ, tũmetaga susceptible kana no agĩe na mũrimũ ũcio no mũthĩnie. Na nĩkĩo kũronekire maheagwo njanjo ĩno. Na njanjo nĩ safe ona andũ arĩa makoretwo makĩheo njanjo aya food handlers. Yes. Gũtirĩ gwakorwo na thĩna. Wa kerĩ ũhoro wa mũrimũ wa typhoid. Arĩ ciana ũhoro wa hygiene kana ũhoro wa mĩtherere nĩ ciana nĩ ikoragwo ikĩrĩa gĩko mũno gũkĩra andũ agima. Tondũ mwana ndaririkanaga gwĩthamba moko. Yes. Ciana nini nĩ ithiaga kinya kĩoro nja mũno. Na koguo gũkoneka ciana nĩ ikoragwo ikuhĩrĩirie ũhoro wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkĩra. Koguo mwana ũcio akĩgitĩrwo aragitĩrwo wa mbere kumana na kũrwara na kumana na gĩkuũ. Kana ũhoro wa kĩndũ twĩtaga disability. Mũrimũ nĩ ũtigaga mũndũ ena wonje. Koguo nĩkĩo koguo cindano ici nĩ very safe. Na nĩ ithuthurĩtio nĩ rũhonge rwa thĩ yothe twĩtaga WHO na ĩkoneka nĩ safe. Okay. Hau nĩ hega. Ũhoro wa campaign kana ũhoro wĩgiĩ campaign ĩno yarĩkĩrĩria gũgĩthira. Hihi kũrĩ na ĩngĩroka kana ũhoro ũcio nĩ mũthiru? Campaign ĩno yathira rĩ. Rĩu wa mbere njanjo ya measles no tũgũkaya gĩthũkũ no tũgũthiĩ na mbere na kũheana ũrĩa tũheanaga kawaida. Yes. Koguo ti gũthira no tũgũthiĩ na mbere na kũhe ciana ciahingia mĩaka 9. Na ciahingia mĩeri 9 na ciahingia mĩeri 18. Na karĩa kangĩ ngugĩte o mbere ka mĩeri 6 kaheagwo nĩ gũkorwo mwĩrĩ wako ndũrĩ na hinya wa kũrũa na mĩrimũ. Nĩ tondũ mwana ũhiye na mũrimũ fulani na mũno ta mũrimũ wa HIV. Nayo cindano ĩno ya kĩrĩa ya typhoid nayo rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheana. Yes. Tondũ nĩ kũingĩra kĩndũ twĩtaga routine immunization. Koguo rĩu mwana wothe akinya mĩeri 9 nĩ arĩheagwo cindano ĩyo. Kawaida tũheanaga cindano cia njanjo thĩinĩ wa Kenya ikoragwo irĩ 11. No Nyĩrĩ tũheanaga 9. Nĩkĩ mwaheana 9 na yagi 11 na 11? Tondũ nĩ gũkoragwo na cindano twĩtaga ya malaria na ya yellow fever. Mĩrimũ ĩyo ndĩrĩ mũno gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Moso Central Province. Yes. Na koguo tũtiheanaga njanjo icio. Iheanagwo kũndũ kũrĩa na kũrĩa mwena wa Baringo na kũu mĩena ĩyo ya rũgũrũ. Yes. Na mwena wa Gĩthumo na kũu Western nĩ ũndũ nĩ kũrĩ malaria maingĩ. Na gũkũ gũtirĩ malaria nĩkĩo tũheanaga njanjo 9. No rĩu tũgũkorwo tũkĩheana njanjo 10. Yes. Tondũ nĩ tũkuongerera njanjo ya typhoid. Na koguo mwana athecwo nĩ akaheo gakandi ga kuonania nĩ athecetwo cindano ya typhoid. Koguo oka thibitarĩ nĩ arĩũragio kana nĩ athecetwo cindano ya typhoid, okorwo ndathecetwo akaheo. No ũyũ nake ũtakinyĩtie mĩeri 9 rĩrĩa agakinya mĩeri 9 nĩ akaheo cindano icio cierĩ ya measles na typhoid. Na irĩheanagwo o ihinda rĩmwe. Haya, kũrĩ na kĩũria kĩroranio ũhoro wĩgiĩ ndawa kana njanjo ici iraheanwo. Kũrĩ andũ mawĩtĩkio ngũrani maugaga o matikwenda gũthecwo o nĩ magitĩrĩtwo. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ Joyce kũrĩ aciari acio mena ciana icio? O nĩ kwenda kũgweta nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahũragwo mwega ona mũru. Nĩ tondũ andũ matikoragwo na ũmenyo wa ũndũ ũcio mũndũ akĩũhũra. Yes. No rĩu ndĩ haha kũrĩ andũ ũmenyo atĩ cindano ici nĩ cindano tũrũrĩte tũheanĩte. Na ũhoro wa mũrimũ wa gĩthũkũ ndikano ngugĩte hau mbere mũrimũ wa gĩthũkũ ndũrĩ ndawa. Nĩguo nĩ ukugĩte. Na koguo mũndũ angĩrwara mũrimũ wa gĩthũkũ ona angĩrehwo thibitarĩ
tumuhea kindu gitagwo supportive treatment okorwo ni ruo araigua tukamwe dawa ya ruo okorwo ni kemira tukamwe dawa ya kunina kemira no ti kuhurana na germs tondu githuku kirehagwo ni germs cietagwo virus na virus itire dawa na koguo ni tungienda kumenyithia andu mundu ndageterere ati mwana arwara ni ria kamuhoera ni twitikitie horo wa mahoya na Ngai ni ahonanagia no Ngai uyu no heanite ugi akahe ndagitari ugi wa gwika uthuthuria wa guthondeka cindano yo kana dawa yo ya guthecana na akahe ndagitari ya guthecana ugi ucio wa guthii guthecana koguo ugi uyu no Ngai uheanite o Ngai ucio honagia mirimu koguo ni turathie tukiraga andu aria mena uhoro wa witikio ona aria matathiaga thibitari agitire kana kau gagetwira matua kaneneha no atige gugatuira matua moturo kari kana tondu kangikua ni akorio kiuria ni Ngai mwana ucio angioja mwana ucio ni akamuria kiuria niki kiagiririe undu arenga theco cindano ngigwatwo ni murimu uyu na ngigia na wonje koguo ni turagena ni tugeretie kuingira makanitha-ini tariwo muthi twina mucemanio twitaga wa stakeholder anyitite miothe na ni twitite anyitite miothe aria mangihota kuhunjia ndumiriri ino ona mahote kinya gucokia ciuria ta icio ranjuria tondu no turemo guthii kundu guothe gucokia ciuria tuko tugithomithania kinya radio-ini TV-ini tuko tugithomithania kinya makanitha-ini andu hothe hena muungano wa muingi tuko tugithomithania na tukira andu uhoro wa cindano eno na uhoro wa uria ciuria icio ciothe tugicokia kwina ciria tugaga ciuria iria ciuragio kaingi muno ni ta cio ranjuria tuko tugicokia nigetha andu mamenye umuhimu kana bata wa janjo ici kuri andu angi nao mendaga kana makoragwo matikipaga record mwana ni athecirwo na matikoragwo na record hihi guguthia atia tondu kuri aciari ingi nao matakorwo na record kana ndangĩririkana no uri mwana waku nethecirwo cindano ya githuku ndiraririkana wina kandi hihi ni akundio ga polio ndiraririkana ta aria makire ciana nyingi acio na watia Joyce wito riu ni tuigaga record ni kuri kabuku tuheaga ciana no gwauga no kuri andu mateaga kandi kana agakorwo tondu mwana ndathecirwo ndaguka na kandi ndakoneke ndathecetwo koguo record iria tuigaga ni turi register cietagwo permanent register itathukagio kana ona yathire thiage kaigwo handu ikahingirwo mundu ucio ona angigoka ari wa miaka 50 ni tukaruta record yake bata ni auge thibitari iria atheceirwo wakeri undu uri twiraga ni turagia muciari mwana cindano iria hetwo ri athecetwo hana nikio waigua ngiuga specifically aria turathecwo cindano angejera ni akinya mieri kenda ni athecirwo guoko kwa umotho ni ngumenya ni githuku angejera nga ni athecirwo guoko kwa urio ni ngumenya ni typhoid angejera ni athecirwo kiero na agithecwo maita maigana tondu o cindano kuri haria athecagwo na iria itathecagwo igakundio na kanua ni turi igire ikundagio na kanua ri atwira akundirio ni tukumenya ni iriku kungikire mobiu ri cindano ici itire tariu cindano ya githuku ri mwana angikorwo nona ni arahetwo mweri ucio ungi na ni anirite wiki inya no tukumuhe tondu ndiri thina koguo ni twacecaga tukamuria kungire mabiu kumenyeka kana mwana uyu ni athecetwo ri tumuragia watwarite mwana thibitari muico ri angikorwo aninite mieri na mwana uyu na ni aninite wiki inya na mwana ucio ndathecirwo ri na kauga ndari na history ri ni kuri cindano iria tuheanaga kuringana ati nyina ndari na history yacio kaba kugitira gukira kwaga kwa tutikumuhe tondu tio history yake koguo ni twendaga kumenya mwana ucio athiite thibitari ri tukamenya mwana uyu ni agirirwo kuheo cindano ni kuri kinya mwana ukaga akarehwo agakorwo ringi ena mieri 10 na heirwo cindano ya mbere o iria athecirwo guoko guoko ya kugitira TB agagukundio ndari aheo cindano ingi na no tugucemania na tacio tukiheana njanjo koguo mwana ucio akuheo njanjo ciothe koguo tugukorwo twihariirie tuhe mwana njanjo ciothe angikorwo atahetwo
na ndagĩtarĩ nĩ mathomithĩtio nĩ njindano irĩkũ angĩheo tondũ no igua nĩ cindano ciothe nĩ 11 ndawa ciothe nĩ 11 yes na kũrĩ iria tũheanaga at every age okay nyitirora ũguo nĩgetha tũke tũrĩkie na ndereti ĩno ĩgiĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩkinya na mũno makĩria ciari na hĩndĩ ĩrĩa mwana angĩrwara ikinya rĩrĩa angĩkorwo agĩkinyũkĩrio. Twĩna Joyce tũraria ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ciana na wakĩiguo na ũikare wĩharĩrĩirie reke twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Thaa 3 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47 na mathaa kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Atetia mũng'ethanĩro kũruta mũkana wa kũhagũra Murkomen nĩ ũndũ wa gũcogera borithi matharĩkĩre mũingĩ. Ngucanio ya mũgũnda wa Kikonyokie mwena wa Kajiado no ĩratherema aikari makĩregana na itua rĩa igoti. Bunge marĩ na kĩbarũa kĩritũ ũmũthĩ gĩa gũcenjia gatiba nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Haya nĩ thaa 4 na thaa 3 ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ no ngwenda gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩ haha kĩa mbeca ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 1,000 200 500 oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa paybill kana thiĩ kũrĩa kwa *2 kana ukuya thimũ yaku thiĩ gwa *272*1# no hote gũkorwo ũkĩingĩra wega na maũndũ maku magĩre. Ririkana twĩna cio mbeca ici haha. Reke tũrĩkie na Joyce na Joyce haha nĩ ngwenda kũmũria o ciũria igĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Joyce. Nĩguo Jeff. Aciari na guardians ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ wĩnayo? Ndũmĩrĩri ya mbere ngwenda kwĩra aciari nĩtũgitĩre ciana citũ kumana na mũrimũ wa gĩthũkũ na wa typhoid. Na ũrĩa ngĩenda kũria nĩ atĩ ciana tondũ nĩtũgũcikora macukuru mahe arutani ũhoro wa gwĩtĩkĩria ciana ithecwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nake mwana mũciari wĩna mwana ũtathiĩte cukuru wa mĩeri 9 gũthiĩ hau kinya mĩaka 3 to matiko mathiĩte cukuru. Matware ciana icio thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Kana angĩigua cukuru ĩrĩa mũkuhĩrĩirie nĩ ĩroka gũthecanwo nĩ arigitani nĩ etĩkĩrĩtio gũtwara mwana ũcio hau na nĩ agũthecwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra tarĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ maumagara. Nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthecana na nĩ ihinda rĩkũ tũgũkorwo tũgĩthecana. Tũgũthecanĩra kũu guothe ndauga makanitha-inĩ nĩ gũkorwo macukuru-inĩ na horo wa mathoko-inĩ. Handũ hothe hangĩkorwo na mũingĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩthecanaga. Na thibitarĩ citũ ciothe nĩ tũcihete ndawa icio cia gĩthũkũ na cia typhoid. Na ĩrĩa ĩtakinyĩirwo ũmũthĩ ira na ũmũthĩ na rũciũ
turathiururukia cindano icio tukiheaga mathibitari maitu mothe kinya mathibitari ma kanitha mathibitari ma private maria mathecanaga yes na mathibitari maitu ma thirikari mothe yes nituheanite dawa icio nigetha ikuhiririe muingi yes na wathie ni ukaheo kandi mwana thecwo mundu ni akaheo kandi tigeri ya kawaida athitwaraga mwana nayo clinic ni kuri na kandi hospital mundu araheo mwana thecwo yes na mundu ni gugukorwo na githomo mundu agathomithio itu dalili tu tukwaragia na tuo uri ungiona undu uyu na kuri ungi report uri ungika kungigia na gathina nduriri yaku ya mwisho kuri aciari ni riku iguru rigie mirimu ino uturire no ihote gukorwo ikigiririo nigwenda kumenyithia aciari a Nyeri County nigwenda kumumenyithia ati tugitire ciana citu kuma na murimo wa githuku na murimo wa typhoid ni tondu ni mirimu iri ugwati muno hari ciana na makiria ciana nini kwoguo ni ngumuria mumururuke na nigetha tugitire ciana citu cia county ya Nyeri cio niguo ngwenda kumutigana gwena nie njitagwo Joyce wa Maina na ingikona kiuria giothe Jeff mundu ungikona kiuria giothe no uheane namba yakwa ni namba yaku ni cigana namba yakwa ni 07 1 0 yes 5 7 yes 1 3 yes 7 5 very good mundu ungikorwo na kiuria giothe no ahurire na ningumucokeria kiuria very good riu geithania Nyeri muno ndakena muno Jeff ukoragwo Nyeri mwena uriku akorete ta ciamira Joyce gwiciria andu mambiriria kumuhurira thimu netha ithatu itigaritie ndagika 7 guku ni kwa Inoro FM S2 Empire Records Kero kiondo nekega gukira kiambereria mukai nyoyo gai etekera turikia wega merireria maito etekera kumahikia twakuhoya gai otuhe oguira mweru Tushana shaku hemaria tukwehokeire na tondu wi mwihokeku ni ukumahikia mahinda-ini maku ni ugututhakarĩria maundu tuguthaitha Ngai ndukanareke tugaconoka igũrũ rĩrohingũka kĩrĩa gĩgitũ ũrĩa twathĩirwo tũgakinya Ngai etĩkĩra tũgakinya igũrũ rĩrohingũka irathimo citũ twĩgwatĩre na citũracitha na wetĩkĩre gũcangarare kioneki kĩrĩa onire gĩatũmire andũ metĩkĩrĩke ũtarĩ wetĩkĩrĩka igũrũ
kũhingũkĩra tuike wa gwĩtĩkĩrĩka ũthamake kũrĩa watũire ngombo igũrũ rĩrohingũka kĩrĩa gĩgitũ igũtũ gwatĩrĩre ũrĩa twathĩirwo tũgakinya gĩgĩtĩkĩra tũgakinya igũrũ rĩrohingũka tũgĩkũhoya ũgagate mĩogo tũhe ona tũgĩkũmatha nĩ tũgũkuona tũringaringa mũrango we nĩ ũgũtũhingũrĩra mwaka-inĩ ũyũ Ngai we wacithia na ithuĩ Ngai igũrũ rĩrohingũka nĩ Stella Wangari igũrũ rĩrohingũka na rwahitũhikinyeria wega thaa ithatũ ĩtigarĩtie oro ndagĩka igĩrĩ nĩ ngatho na maũndũ nĩ maingĩ mũno kũrĩa mwena wa Limuru kũrĩ mwanake ũragĩrĩtwo hwaĩ nĩ maabitha a DCI kũringana na riboti ĩrakĩrekererio kũraiguĩkaga mĩcinga gũkaiguĩka ngari nyingĩ na ngwĩciria ta bũrũri rĩu o rĩngĩ nĩ tũrathiĩ ũguo tũgathiĩ na maũndũ magakorwo matarĩ mega tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ũmwe ũgũkĩgĩrwo ta mũici karĩ kĩ gĩkĩ ekĩte ndĩreciria thĩinĩ wa thirikari o ĩno kũrĩ andũ marageria kũmĩ-sabotage kũrĩ andũ marageria kũmĩtũma yonekane ĩtarĩ na rĩtwa rĩega na kũringana na gatiba ĩrĩa tũthomagĩrwo haha nĩ mawakiri moka bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi wa kwĩyaria bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi wa kwĩitũrũra bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno no kũngĩtuĩka atĩ mũyuthi ũmwe nĩ ekũgĩrwo nĩ andũ megũkinyio 10 hena thĩna mũnene na ngwĩciria nĩ tũkwenda rĩu tũikare thĩ twĩyũrie nĩkũ tũrorete president na andũ ake nĩ megũkwenda maikare thĩ meyũrie nĩkũ tũrorete tondũ maũndũ maya maronekana o gũkĩire o gũtukire wiki ĩno rĩu ningĩ nĩ waigua na no ngwĩraga waikaikaranga kĩũndũ gĩkaumĩra rĩu wiki ĩno nĩ ũhoro ũcio wa mwanake ũcio ũranyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Kino rĩu no waigua rĩu ningĩ nĩ ũngĩ rĩu ũranyitirwo mwena wa Limuru rĩu twĩna Kariuki nĩ mũhurũku twĩna mwanake ũngĩ nake mũhurũku matiraheo permit maũndũ marĩa mena gũkũ nĩ maũndũ matarathiĩ wega ĩndĩ nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina rĩu kuma hau tũke tũtirihe tabarĩra ĩno ya kũhagaria no nĩ kĩeha mũno na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gĩtongorio nĩ Murkomen Kipchumba nĩ mekwenda meyũrie nĩkũ twerekeire o rũcinĩ o hwaĩ-inĩ o tũkirire o torĩa ũrona nacio nyũmba cia mohoro ciĩkorete handũ haceke mũno wĩyathi wa kwandĩka wĩyathi wa kwaria ũgakorwo naguo nĩ ũhotometio nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ. Tetia mwa mũng'ethanĩro no marutĩte mũkana wa kũhagũra minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba makiuga nĩ aracogera borithi matharĩkĩre mũingĩ ngucanio ya mũgũnda wa Kekonyokie kũrĩa Kajiado Kabi-inĩ no ĩratherema aikaria mwarĩu makĩregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia taito ciao
na bunge marĩ na kĩbarũa kĩritũ mũno mũthĩ marongoreirie gũcenjia gatiba nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. No nyende makorwo makiarĩrĩria ũhoro wa ũiganania according to the population area thĩinĩ wa kila constituency. Makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 ũcio nĩguo bũrũri atwĩ naguo rĩu atĩ ithuĩ tũtikũgũagũa ta mawakiri ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Ndathire mataneti ndĩ nyiki wakwa ndekũragwo koguo matige ndeto cia gũtũragĩra ciana tondũ ciana itena mavĩtia na ciana icu iraria bũrĩa kũrĩ. Solution ti kũragana nĩ anake aya metũ maikare thĩ na maiguithanie na maũndũ mao mahingio marĩa mena moragirwo 19 na tũreciria na mbeo yao ta gũkorwo ĩ nene thirikari nĩ kũhitha ĩrahitha. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na Otana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũingĩ wa bũrũri no ũrathiĩ na mbere gũkũmithia njũragano cia ũnyamũ iria maabitha ũgitĩri makoretwo magĩtũngia mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga thirikari ĩno ya gatano mahĩtia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ikari maroiga nĩ kĩeha kĩnene kuona minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba agĩkana mĩario augire kĩng'ang'a-inĩ ya gwakĩrĩria njũragano icio rĩu marendekithia maabitha borithi arĩa mahũrire rithathi na makĩũraga andũ 19 kiumia gĩthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 maikio ngono na marangithio mbaũ-inĩ. Johnson Mũrĩithi agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Moragirwo 19 na tũreciria na mbeo yao ta gũkorwo ĩ nene thirikari nĩ kũhitha ĩrahitha. Nĩ mũingĩ na makanitha arĩa mathiĩte na mbere na kũrigithio nĩ njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ makĩmakio nĩ nginyagia mĩario ya aruti a thirikari thutha wa minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kuga mũingĩ ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩvĩtũkĩra bakuvi na borithi gũkorwo ũkĩvũrwo njironge. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Na thutha wa mũthenya wa minista thutha wa gũkorwo agĩũkĩrwo nĩ mũingĩ agakorwo akĩgarũrũka ndeto ĩno gũkũ nake ũrĩa warĩ mwaria wa borithi Charles Owino akiuga mwendia wa tũrembeko ũrĩa arakorirwo agĩkua mũthenya wa ira akorirwo akĩvũrwo rithathi thutha wa gũkorwo atĩ nĩ akorirwo akĩarĩria maabitha a borithi ũru. You will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed. You will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. Tunaambia Murkomen mwenye anaendelea kupongeza polisi wa uwaji that a day will come when hata yeye he will be held to account. Ni ũndũ ũkũmithĩtio na njĩra nene makanitha kaunti ya Kĩrĩnyaga. Amarĩtwa njĩtagwo Bishop Geoffrey Kagwe wa Macharia nĩ tũturĩte mũno ta andũ a kanitha ta mũno ciugo iria aririo nĩ Murkomen rĩrĩa araugire atĩ twakuhĩrĩria borithi tũkoragwo. Iciũragano iria ciĩkuo nĩ iratũrehera thĩna mũno tondũ ngwĩciria solution ti kũragana nĩ anake aya metũ maikare thĩ na maiguithanie na maũndũ mao mahingio marĩa mena. Naguo mũingĩ matũrĩ-inĩ ugĩte gũtirĩ mũndũ no magĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Mũndũ wa siasa ndagĩrĩirwo kwaria ciugo ingĩthũkia mũtũrĩre wa kundi ciothe cia andũ marĩa matũra thĩinĩ wa bũrũri tondũ gwita mwana nĩ ũkũraga generations. Ini ũngĩũraga mwana nĩkĩ? Njera ingĩrĩku karĩa kanyitwo kena mabĩtia rĩ gagĩkĩbingĩrwa gakobo gagatuĩrwa rĩu niĩ nĩguo ndĩraigua nĩguo tũraigua kĩeba niĩ ndĩngĩmera ba mabĩtia marĩa marona mena wananchi akanyitwa akabingĩrwa kana akobwa gatuĩrwa no ndakarutwo muoyo tondũ muoyo nĩ wa Ngai na nĩwe wawĩkĩrire bau ũrakĩũruta nĩki ndĩkũbũrwo rithathi mararĩrĩria kiao tondũ nĩ athomu na nĩ marenda kwandĩkwa no ndo ndathire mataneti ndĩ nyiki wakwa ndekũragwo koguo matige ndeto cia gũtũragĩra ciana tondũ ciana itena mabĩtia na ciana icu iraria bũrĩa kũrĩ. Ũyũ ũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ ũndũ wa kwaria ũru tondũ mwana ũcio angĩanyitirwo na atarĩrio ũrĩa auga no ũkona nĩ kuga angĩaugire core. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ihinda-inĩ o rĩu nao ateti a mũng'ethanĩro na mũno ateti a mũng'ethanĩro nĩ maroria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba athugundĩrwo ndereti ya kũmũhagũra. Murkomen aracukĩrwo mahĩtia ma gwatha borithi makahũraga rithathi na kũraga andũ arĩa marathĩgĩrĩria kũhithũkĩra ceceni cia borithi. Na rĩu mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba harĩ wa ica ikuhĩ
kuyukia murugamo wa runake gitonga wa mukunji wa kuria Manyatembu na wakiri John Kagusha wa Mukuru-ini Nyeri aria marendekithia Murkomen athaganirio ndereti ya kwagirwo mwihoko na ni ndemereri nyititwo mbaru ginyagia ne hujia dini ya Ithiramu tore turamenyithio ni Sam Njuguna ari guku Nairobi. Minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen ari gatagati-ini ka minister thirikari-ini ya Kenya Kwanza na aria macungiriria a Kenya guthingiriria President William Ruto kumatigithia wira kumana na wagi wa uigiririki hamwe na gwitotorera a Kenya ende thutha wa President Kuba Dudu o ringi. Murkomen ni amurirwo ta minister wa mathako na gucoka guthamirio ministry-ini ya ugitiri wa bururi. No na thengia ya gutungata thiini wa ministry ino ciiko ciigie uhaguku wa ugitiri na njuragano kiundutho guku bururi-ini ithiite na mbere na kwihiriria oro undu mwe na a Kenya kunyitwo migwate. Hakuna siku kwa hapa kwetu tunaweza kaa kwa usalama muda wa karibu mwezi 3 au mwezi 4. Ni kama tumezoea kwa sababu waizi ni wengi. Kwa ni mbaya kwa sababu wanaua hata mtoto mdogo sana na anaua mama hata ile iko na mimba. I want to assure the people of Kenya this nation is safe. This Kerio Valley, the few elements who have remained, we will get rid of them. Our borders are safe. Our men and women are not sleeping. Our government is not sleeping. The commander-in-chief is in charge. Mbukirira iria tungitio ica ikuhi ni thutha wa gwatha maabitha a borithi kuhuraga rithathi na kuraga wothe wonekana agithigiriria guthukangia ceceni cia borithi miario iria iracokire kugukwo. Ende ni ndeto ecungiriirie marakara ma muingi mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba agithingata arunake gutemania ndereti ya kwagira Murkomen mwihoko. Impeach yesterday. So and then kule bunge mwauliza mabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle. Oh, sikusema hii because anajua alimess. So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you Murkomen. No. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana tuliza boli. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu nao magĩkĩrĩra nganja utungata wa minister uyu. Kama hawezi kufutwa basi tuloka minister atafuta mtu ambaye ana busara. Wizara ya Ulinzi imemshinda na kila Mkenya ajua halo imemshinda. Hii nchi inahitaji amani. Tujaribu kila jambo tunaloliona hili litaondosha madhara na maafa tuepukane nalo. Maya maroka rĩrĩ kanja ya mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ yendekithĩtie Murkomen hamwe na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na arĩa nĩ mawakiri makorwo makĩaũrwo thũmbĩ ya wakiri wa igoti inene kumana na kwaga kũrũgama na ũma na kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tuthie Nyandarua kuria mbeũ njĩthĩ 19 aria marakuruhanio na mahitia ma gutabania uthukangia na gucina wabici cia thirikari kuria Karau mararokio igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ kwĩrwo acio merĩgĩrĩirwo kũmenyekana nĩ mekũrekio na bodi kũrũmĩrĩra ihoya rĩrarũgamirio nĩ mawakiri yao hĩndĩ ĩrĩa mararehetwo mbaũ-inĩ mũthenya wa ira hamwe na indo iria ciamũndirio mwaki nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru nĩ ngari makĩria ma 30 iria cia thirikari ya bũrũri hamwe na ya kaunti wabici cia thirikari kũrĩa ibandĩ makĩria ma 300 nacio ciaheire igĩtigara mũhũ. Ni Simon Igure urarumanira no horo uyu kuma igoti-ini. Mucirithania Judy Caster Thuku erĩgĩrĩirwo kuheana itua rĩu thutha wa guthikĩrĩria ihoya rĩa mwena wa thitango na mawakiri arĩa mararũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ acio mũthenya wa ira. Wakiri Nderi Deani na Kirago wa Thũta makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũmarekereria. Igoti nĩ fair, nĩ tũgweterera ũrĩa rĩkauga, mwĩhoko witũ nĩ atĩ andũ acio nĩ makarekereria. Makanyita kana gaitũ ka mĩaka 16 ge form 2 no nĩ mũkuona ũcio nĩguo bũrũri atwĩ naguo rĩu atĩ ithuĩ tũtikũgũagũa ta mawakiri ithuĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũhĩtũkirie watho wa bũrũri wa Kenya gatiba ĩno itũ tũhĩtũkĩirie gũtirĩ igoti tũtegũthiĩ. Maya makĩhanĩka ministry ya ũthami na wandĩkithia wa andũ nĩ ithũrĩtie ta mũigana wa ibandĩ 1,300 macini na kamera nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ cia bata iria ciaheire rĩrĩa wabici ya ibandĩ yamundirio mwena wa Olkalau wa gatatũ kiumia gĩthiru. Today we start compromising on some of those installations
then for sure we are looking for anarchy. Here we lost 1,300 ID cards. We urge those whose IDs were here to go through a proper process of reporting so that they can be protected if any of those IDs were picked, and if any of the persons who picked them may want to use them for criminal activity, then we shall have reported them. Mwandiki ministry-ini yo Belio Kipsang agwetete hathara iyo gukorwo eri ituruka inene hari mihango ya kwandikithia andu. This is not acceptable, it is not sustainable, and that citizenship is affirmed by our national identity document. We lost another 900 in Oljoro. Here we lost 2 live capture equipment, which is the most modern equipment that we are using to process our IDs. Girifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Inoro mushi watu ginotana. Tukiuma Nyandarua tuthie kuria bunge-ini ya 13 kuria bunge omothe megukorwo mari na kibarua kirituma makigeria gucenjia gatiba ya bururi ya mwaka wa 2010 niguo kugitira kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Ndereti ino irongoreirie guthukira nginyagia maseneta kigina gia kumagaraga na guthie guthurima tabarira cia ukuria matura-ini, ona ningi gukindira mbeca iria igayagirwo abunge atumia niguo gutabarira mihango yothi wa nambere thiini wa kaunti iria mathurirwo. Ni ndereti irabatara kunyitwo mbaru ni abunge matanyihiire 233. Speaker wa Geikaro Moses Masika Wetangula akiuga gutigukorwo na mweke wa guikia kura agikorwo na mbeo ndigukorwo iganite. Ndereti yo igikinya gucukirwo miti na mubunge wa gicigo kia Ainabkoi Samuel Chepkonga na murune wa Rarieda Otiende Amolo niyo matabarĩire ndereti yo thutha wa igoti nene gukorwo ririga kuga kigina kiu kia ukuria wa matura NGCDF ni mugaru na gatiba, na toria riu Joel Kimani wa Njuguna aratariria ona mutongoria wake makia ODM Raila Odinga ni akoretwo akihinyiriria bunge matunyukithio mbeca icio na ithukirwo magavana. Abunge matanyitwo kugia na giikaro kia mwanya umuthe niguo gucirira ndereti ya kugathika igina icio gatiba-ini, ndeto iria makoretwo magitetera na njira nene. If there is any bill that we all need to participate in, it is this bill, because it touches the lives of our people and especially the vulnerable people. Honorable Speaker, the poverty level in this country is quite high, and the only way that we have managed to get to our people and also help them in their need is through CDF and NGAF money. Abunge maugite kigina kia NGCDF nigikoretwo gigiteithia na njira nene hari gukinyaniria uthii wa na mbere matura-ini, indi nao maseneta amwe makoretwo makiregana na itua ria abunge kwenda kigina kia NGCDF kigathikwo gatiba-ini, makiuga nigikoretwo gikiungumio na njira nene. To entrench these funds into the constitution, it cannot be done without a referendum, because it is going to alter the structure of the government of Kenya, whereby legislators will be allowed to hold money and execute function that alters the constitution of Kenya the way it is structured. In some constituencies, someone will tell you that that member of parliament will only give bursaries to the clan where they belong, and that is literally the lists, that is the expectations that is there from the people. So my thinking is, first of all, the whole idea of bursary is illegal. Onake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na hau gabere ni arakoretwo akiendekithia kigina kiu kiramatagwo ni thirikari cia matura-ini, nao a Kenya makiheana mirugamo yao. As you know that we say no to the governor, but the governor cannot do anything because they don't even have funds to do those roads. I will say that this road should come under the county government and funding should be given to the county government. Makiarĩrĩria kigina kiu ri no nyende makoro makiarĩrĩria uhoro wa uiganania according to the population area thiini wa kila constituency. Kari kwa muhana gwe constituency cikoragwo na andu aingi na kigina kiu gigakorwo gikigananio na constituency area ina andu anini. Maugite wona igina icio cia gathikwo gatiba-ini, abunge na maseneta ni mabatie gukorwo makiigĩrĩrĩka na makorwo makihuthira igina icio na njira iria ibatie. Ni wega andu makorwo na wigĩrĩrĩki kana atongoria aria
mavetwo kĩgĩna kĩu makorwo mena wĩigĩrĩrĩki atĩ mbia ino magũitumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte nĩgetha gĩtigatũmĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩrĩkĩte kana andũ moce mbia icio na gwĩteithia o ene matakũririkana ino mbia nĩ cia gũteithia mwananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthio kabine riu na aikaria mũgũnda wa Kekonyokie ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ makararĩtie watho wa igoti nene rĩrĩa rĩrĩga gwathana macokie taito cia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgomeirwo nĩ ngucanio. Maroiga matiganĩire na itua rĩu na rĩrĩa rĩrahutia memba makĩria ma 500 arĩa rĩu merĩgĩrĩirwo gũtunyũkithio thanju ciao cia mĩgũnda. Rĩu maheanĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano matĩmĩre nginyagia wabici-inĩ cia mĩgũnda gũkũ Nairobi na kwahoteka mathiĩ nginyagia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũkinyia makaya mao kũrĩ mũgathe William Ruto. Wacuka wa Kĩarie nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ. Amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 2,800 gĩa Kekonyokie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mateanĩirie watho wa igoti ũrĩa ũramahete mathaa 72 macokie taito ya gĩcunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ, kuona kwa ihinda iraya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio. Tumesema kwa msimamo mmoja, tukamwambia chairman wetu tunayempenda na tunamwamini Moses Ole Parantai, hatutarudisha title kotini. Yes, hatutarudisha. Hiyo ruling haiko fair, haijafanyika kwa njia ya haki. The households in this land are more than 1,500 and we have information that the ruling was done with a promise of shaving off over 600 acres of land to the people who are pushing for the ruling to become what it became. Amemba ya maugĩte makĩria ma aikari 1,500 nĩo megũikora marĩ hatĩka-inĩ ya kũingatwo kwao angĩkorwo nĩ mekũrũmĩrĩra watho wa igoti, makiuga ona igoti rĩtinarũmĩrĩra njĩra iria ibatiĩ nĩguo gũkinyanĩria matua maya. Hatujaika kwa amani. Mwanzo tuliletewa kampuni inaitwa San Marine ikatufuruga. Tumeletewa subdivision ya shamba ambayo imefeva watu 718. Ajabu ni kwamba maendeleo mimi nimefanya kwa shamba yangu hata hawajaogopa, hawajaniweka kwa hiyo list. Kwa hivyo naongea kwa machungu. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ President William Ruto gũikia kabirũ wabici itiganĩte cia thirikari, makiuga imwe ciacio nĩ irahũthĩka kũnyamaria mũingĩ. Revisit your Ministry of Land, revisit National Land Commission, because the people who are there are actually tainting your image, because we have no peace. Every time we are being disturbed. Mr. President, the people of Kekonyokie are crying. Mr. President, the courts are ruining your image. We have respect for our courts. Kenya is a democratic country. We have a government in place, a government for the people, a government by the people, and a government of the people. But we feel like democracy is not on our side. There is a group of people who are out to take our land. I would like to make this appeal to the president. In the event things do not go the way the majority want, then we will be forced to come to the Ministry of Lands to protest peacefully, to picket, and finally to the doorstep of State House. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kekonyokie Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 19. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Wabateire maini, oikũrũka mĩkuru-inĩ.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashinda Mungu. Inoro Rũrũ gwĩtĩtio nĩ andũ a kũrĩa Catholic ya Ting'ang'a, moyo acha kiherehere cha dhambi. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu, Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba, na Baba yangu. Unaniunganisha na Mungu, na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu, Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba, na Baba yangu. Unaniunganisha na Mungu, na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu, Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba, na Baba yangu. Unaniunganisha na Mungu, na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. metagwo Milele Melodies International Choir kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu
rwetagwo moyo acha kiherehere cha dhambi na nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 25 nĩ gũtirĩ haru tũratiriha tabarĩra ya kũhagaria na ngakĩhoka nĩ wĩikaire wega. Rĩu nĩ ndĩramenya andũ a Ting'ang'a Catholic nĩ maigua wega, Mwalimu Jagoni nĩ aiguĩte wega, na andũ arĩa angĩ othe mendete nyĩmbo ici. Arĩ kahinda rĩu kega ga gũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ rĩu mũthako wa Rembesha Maisha nĩ wacokereirie na gũthakaragĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca bari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ndagĩka ici tigarĩte mũthikĩrĩria no ndagĩka nini nĩgetha tũgĩthiĩ o tũkĩrĩkagĩrĩria. No ũndũ ũrĩa ningĩ wĩ bata mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ Wigo hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo cia kũu, no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũu. Rĩu tũrakũrehera Wigo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme Wigo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. Wigo, let's go. Thaa ithatũ na ndagĩka 26 reke ngũririkanie ciĩgiĩ marathon. Na marathon ĩrĩa tũrathiĩ nĩ marathon ya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ tũgathiĩ na andũ aingĩ arĩa magĩkoragwo makĩendete gũthiĩ marathon, na hatirĩ rũtanganja nĩ kũrĩ ngwenda kwamba kũguthũka kuo moja kwa moja. What's going on? Ding, ding. Nĩtwendete Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon nĩ cokereirie ĩnene na njega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 Julai rĩrĩa ũgateng'era barabara-inĩ ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City teng'era full marathon ya kilomita 22 half marathon na kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩ ũgakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩrwo. Family yaku na arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithia rĩu nĩ ũthiĩte na mbere kũrĩa kwa www.nairobicitymarathon.com ona kana ũcere ceceni itũ cia wandĩkithia na ũtũmĩrĩre thĩinĩ wa nenda cio kinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ũkawĩonanie na wonanie wendo waku harĩ taũni itũ ya Nairobi kana ya Nairobi. Tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ, Nairobi City Marathon ĩrehetwo marĩ ngwatanĩro kana tũrĩ ngwatanĩro na Inooro FM. Ĩtagwo Nairobi City Marathon, tũgĩteng'era tũikare wega. Eni tũngwatanĩro na Inooro FM. Nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 28 mũthikĩrĩria, na o tũgĩthiaga ona mbere ũguo reke ngũririkanie atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na Tuesday ĩgũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ rwĩmbo gwethaga haro mũndũ wĩgwĩtwo etagwo JB Maina. Rwĩmbo rwĩtagwo ihũa ngwĩtĩtio haha nĩ ngũgĩikia moja kwa moja, na we ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria mwena ũcio we wĩ Toy Market. Swongoro, karora mweri na riũa ona njata, ngoria mwathani rũvaru rwakwa rũkoimaku, ngoria mwathani rũvaru rwakwa rũkoimaku. Ndari-ndariwe ihũa rĩakwa rĩnungi wega, ndari-ndariwe njata yakwa ĩcainacainaga, gatagatĩ ka ngoro yakwa ĩikaraga ũũ, gũtukega thima ndanyota nganyotoka, gũtukega thima ndanyota nganyotoka. Woo!
kware nukiwega Dari we jata ya kwesa inasainaga Katagate kangoro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota nganyotoka Utukega dhimanda nyota nganyotoka Modio que correrá mundo a cuente La buena o mangotore ne sotitaimu La llegó cararabe cuyete takabishi La llegó cararabe cuyete takabishi Dari we yo aria kware nukiwega Dari we jata ya kwesa inasainaga Atagate kangaro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota nganyotoka Utukega dhimanda nyota nganyotoka Nekadera koinya tari kaimamekwa Kakenanga ugagereria kinyanga ugagambu Remakora wako no tugi wangai Dalikana dikonda tuyende ugagira Dalikana dikonda tuyende ugagira Dari we yo aria kware nukiwega Dari we jata ya kwesa inasainaga Katagate kangaro ya kwa ikaragao Utukega dhimanda nyota nganyotoka Utukega dhimanda nyota nganyotoka Ati mweri-inĩ wa mũgwanja number 7 na kaingĩ yaragia horo wĩgiĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto, yaragia horo wĩgiĩ kũhurũka, yaragia maũndũ maingĩ. Ũguo mweri wa mũgwanja ũkwagĩrĩre na mweri wĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ heho nyingĩ mũno, ũguo gĩikare wĩbangĩte. No reke nyambe ngũtware kũrĩa kwa Njanjo. Njanjo nĩ ikũgitagĩra we na ikagitĩra famĩlĩ yaku na andũ arĩa makũrigicĩirie kumanagia na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩrio. Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũkorwo ũkĩnyita itemi harĩ gwaka kwanyu kana gwaka bũrũri. Angĩkorwo nĩ wagire njanjo ihinda rĩrĩa rĩaheanagwo, ndũkamake. Kũrĩ na campaign ĩtagwo the catch up campaign ĩrĩ haha nĩgetha ĩgũteithĩrĩrie. Vaccine ici kana njanjo ici nĩ njega na nĩ hĩtũkie na ta ũguo tu nĩ ihonokagia mĩoyo. Amũkĩra njanjo ya BCG, polio kana nĩ OPV kana nĩ IPV, pentavalent, rotavirus, malaria, yellow fever, measles, rubella, HPV, tetanus, rodomo na COVID-19. Kabini natoya ciana tu kuri andu wa kwina mbeu njithi, andu akuru, andu agima na andu othe. Na ndugetikire gukorwo kenderio guoya orona hanini iguru rigie njanjo, ni gukoragwo ringi na wuibo kana guturwo, no maundu maya makoragwo mari ma kawaida. Nigetha mwiri waku ukorwo ukihota gukorwo ugithondeka thigari cia kurwa na mirimu, ni wega wamukire njanjo na ni haria kana ni haria ungikorwo uikaraga wi murumbuye na njira iria njega. Muthikiriria wa Inoro FM, uguo niguo tungikwira wikare wifangite mahinda mari mothe nigetha ugigiririe kumanagia na mirimu. Ni thaa 3:34 Jeremiah Kimani JK ari ha nigetha atuthomere mathako moja kwa moja. No riu ithaa rĩrĩ tũrarikanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro
muciĩ watu ginotana. Hihi nĩ ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ gwati na ndũrĩ wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo ũmũthĩ nĩguo we na arĩa makũrigicĩirie mũikare mũrĩ agitĩre. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya gũkũgitĩra kumana na malaria, typhoid na mĩrimũ ĩngĩ ũgwati. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Gwa Zenka ni ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 200,000. Angĩkorwo nĩ warĩ na app ya Zenka na ndũhũthagĩra, no ũbute yo ya hau kabere, download app ĩngĩ ya Zenka thimũ-inĩ yaku, wĩyandĩkithie hatarĩ marĩhi nĩguo menye mbeca iria ũngĩheo ta ngombo. Na waihũria ngombo yaku, ũratũmĩrwo thutha wa ndagĩka nini. No ũheo ngombo ona ũtarĩkĩtie kũrĩha ya hau kabere. Ũngĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo yaku, aranĩria na Zenka, mũrĩkanĩre kahinda karĩa megũkuongerera ga kũrĩha. Gũkũ gwa Zenka, ngombo yaku nĩ thiri yaku. Kwĩyandĩkithia gwa Zenka, ũrabatara ID yaku na wĩhure mbica ya passport nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku, na ningĩ kwĩyongerera mĩeke ya kũheo ngombo. Ũtungata wothe wa ngombo cia Zenka wĩkagĩrwo app-inĩ ya Zenka, no ti kũgerera mũndũ ona ũ. Zenka ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Zenka, smart loans for smart people. Netuva wa mathako. Na mwene hinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja ho nginya iharu-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana ciatumĩra thiĩ na mbere na kũingata heho mweri-inĩ ũyũ wa Gathano, na nĩ ihinda rĩu tũkĩingĩre na karibu. Meharĩria nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a makweheria tũthukĩ na ngoda iria ingĩgũithia ateng'eri hĩndĩ ya mahenya ma Nairobi City Marathon marĩa makahanyũka mũthenya wa Kiumia gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya rũhonge rwa Nairobi nĩwe Bernard Korir augĩte iteng'eri ingĩ nĩmeyandĩkithĩtie thĩinĩ wa ihenya rĩa kilomita 21 kuria mahenya macio magucĩrĩirie ateng'eri makiria ma 20,000. We have 21 kilometers already closed. The marathon is a few people remaining. The 4K, of course, that is for the corporate. We have 10 kilometers is almost closed also. But I'm urging the pro runners, the professional runners, to try to register the 21K because it's almost closing, and I'm sure. The current attitude that we have with register last minute, it might be too late for them. Oho Korir nĩ agathĩrire mũteng'eri Faith Kipyegon oronanirie atĩ thĩinĩ wa thĩ Kenya nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ amu thĩinĩ wa mahenya Kenya nĩyo njorua thutha gũkorwo agĩteng'era ihenya rĩa mairo 1 na ndagĩka 4 mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Absolutely, I think she has set an example for the young girls, not only even the girls, for even everybody who has an inspiration learning from her that if you dare to dream, you can always succeed in what you're doing. It's just like also the Kipchoge saying that no human is limited. Nake kocha wa kirabu kia Murang'a Seal niwe Yusuf Chipo ni agathĩrĩria mwana icio cia timu ya Murang'a Seal nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrutanĩria na gũkorwo makĩrĩkia marĩ namba 3 kotaga kahura rũgĩo thĩinĩ wa ngucanio cia FKF Cup iria irarĩkire mũthenya wa Kiumia thutha kũgũthama timu ya Mara Sugar na ngurimo gwa Kĩbũgũ. Mũthaki wao Victor Haki niwe wakorirwo akĩmahe nguri ya ũhotani ĩrĩa yatũmire timu ĩno kĩmera gĩkĩ ĩinũkie kĩndũ. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Nawashukuru vijana kwa kung'ang'ana sana. Nawashukuru sana mashabiki wetu kutoka Murang'a kuja kutushangilia. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi na kiukweli vijana wa Murang'a tumejaribu sana. Maana tanzia niingie katika timu tumekuwa na mwenendo wa kutaka kushinda kila mara. Na so leo tumebahatika, tumefunga bao kipindi cha pili na tumebuka na ushindi wa namba 3. Gikombe kiu kinene kirathire na timu ya Nairobi United arĩa megũkorwo mena mweke wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Confederation Cup. Na mũndũ iharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini Oikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina Mungu. Inoro nĩ thaa 4 ĩtigarĩtio ndagĩka 20. Ona nĩ ndagĩka 19 no reke nyambe thiĩ kũrĩa kwa UNICEF nĩgetha njarie ũrĩa maũndũ maikaire. Njanjo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita ciana citũ, family, na ĩgatũma andũ arĩa makoragwo matũrigicĩirie matigakenerere ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ciana ciambagĩrĩria kwamũkĩra njanjo wona ciaciarwo na kũringana na National Immunization Schedule ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ciana gũkorwo ikĩgirĩrĩrio kumanagia na mĩrimũ. Nĩ marutaga njanjo ũrĩa igũthecanwo. BCG vaccine ĩno ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB, polio kana OPV oral drops. Ici nĩ kama nĩ matata maitagĩrĩrio kanua makũgirĩrĩria mũrimũ wa polio. Rotavirus vaccine ĩgiragĩrĩria kũharwo. IPV polio injection nĩ ya kũgirĩrĩria polio. Pneumococcal conjugate vaccine ĩgiragĩrĩria pneumonia. Vitamin A supplementation ĩteithagĩrĩria mũndũ thigari ciake cia kũrũa na mĩrimũ cikare cihandĩte wega. Measles rubella vaccine nĩ ya kũgirĩrĩria measles oro na rubella harĩ gĩthũkũ tũiguire kĩretwo German. Yellow fever vaccine nĩ ya kũgirĩrĩria yellow fever, gũkũ gwitũ ndĩheanagwo mũno. Typhoid conjugate vaccine ĩgiragĩrĩria typhoid. Malaria vaccine gũkũ gwitũ ndĩheanagwo mũno, ĩgiragĩrĩria malaria. No harĩ andũ angĩ metagwo tũirĩtu twa mĩaka 10 nginya mĩaka 14 tũraheo HPV ya human papilloma virus na ĩkagirĩrĩria mũrimũ wa cervical cancer. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM ikarawe fagite ikaromenyete ũrĩa gũikaire na ũrĩa maũndũ maikaire megie njanjo icio iraheanwo rĩu kuma tarĩki 5 gũthiĩ ũguo nginya tarĩki 14. Ĩndĩ no tũthiĩte wega tũgĩtiriha twĩna ciringi 100 tũgũkũnengereria angĩkorwo no ũciende nĩcio ici. Oya thimũ yaku ingĩra gwa *272*1# *272*1# ũte gũkorwo gĩikara wega. Ũyũ tũmwĩtaga mwarimũ James Bogwa. Hero Bogwa ĩtĩtio hana mũndũ wĩtagwo Kano.
gikiyukira baterengi moe gituthakara ndora wone ndiria andu aria mathakagirwa warega gutwaithania na ngatha yakwa nduginya urihe hathara na unjokerie mbeca iria andu irehothaga atungati a mitha magite mecuma ugani ugiitĩka makĩguthũka magateithũre batere mũtumia ũrĩa mũkũrũ akĩrũma mũingĩ kĩrĩro mbuna inegene rĩrĩ kanitha ĩyo no ta mathare kwa ngoma ũkĩgĩa mbĩtĩka nĩ ũndũ wa ngatha batĩrĩ ũcio agĩkarũri rwa mũtharaba yakĩra mũthuri ũcio ndonga waku kana mbara itingĩtũma kanine garũre watho tuĩtwo nĩ Ngai menya watho wa Ngai ndũrĩ mũgarũri na ningĩ ndũkararagio batĩrĩ ũyũ ũngĩnjũĩ ndũngĩaria ngĩaria ũyũ ũngĩkira tambũgũ nĩ niĩ ndatemire nduma na rũhiũ rwa njora mwenyũkĩara ta mũthenya ngĩona mũirigo ndathiĩ kwandĩka batĩrĩ wakwa na njake iroero gwakwa mũciĩ kĩmire gĩgĩkũrithia ngari thibindi ĩkĩrakaire mũno yakinya mĩthiro ndigĩkĩaga gũtithia ngathiĩ kĩhũrwo nĩ rori ya Kenyamĩ gĩtonga gĩgĩkwo hau nayo ngatha ĩyo yake gĩkinyo magũrũ etagwo Ngatha part 1 nĩ hakoragwo na Ngatha part 2 ĩrĩa ĩngenagia sana kamũira tũnyitanĩre na wakarĩndĩ mena mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamonde rũrũ nĩguo rũtagwo part 2 Gitonga kĩarĩkia kũharaganio nĩ rori ya Kanyarĩ cuma ciatinagio na mathano akĩrutwo tũcunjĩ twa tombo tuoyagwo na tũciko tondũ kĩongo kĩa enjetwo gĩgathira ta gĩkombe gĩa kaurũ kwagĩire mbĩtĩka nene thutha wa mathiko ma Gĩtonga kĩa Ngatha mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa wa kerĩ mamenya indo ciothe ciagaĩtwo kabere mĩgũnda na nduka mburoti cia gĩcagi ciothe ciandĩkĩtwo Ngatha othe moire matatũ magĩthiĩ thibindi ĩkinya thibitarĩ makora Ngatha wondi ĩkĩrwo wegae kana tũcokerie indo ciothe wegaĩirwo kũngĩhotekeka atĩa ũgae indo ciothe Ngatha nja ĩkĩũmbĩrĩre gĩcokia ona mwanjũraga gũtirĩ kĩndũ ingĩrekia nĩ ndagarũrĩirwo mĩaka 18 niĩ ndũraga nakĩo ramati na indo nĩ ciakwa mũtumia ũrĩa wa kerĩ akĩhanyania Ngatha na akĩmĩng'aũrania thigari cia wondi nacio igĩta borithi othe magĩkĩrwo bĩngwo makĩrumanaga magĩtwarwo mbirimbiri nginya borithi makinya makĩingĩrwo kũrĩa ngima igoti-inĩ mathomeirwo watho wa kwĩgaya nĩ njaji ya Kĩmera mũthuri angĩrĩkia kwĩgaya arĩ muoyo andũ gĩkundi marĩa iraka na wakiri ũhoro ũcio wandĩkwo na thece kĩrore indo nĩ cia mwĩgaĩrwo gũtutatuta kwanyu na kũhuria ta ndegwa gũtingĩ mũguna nĩ mwĩhĩtie nĩ kuoya sheria moko-inĩ ndamũtuĩra kũrĩa ngima mĩeri 6
naninge mucoke mwanurwo na nyaunyo mundu kiboko kimwe Mwitaga mwarimu James Bogwa rwimbo rwitagwo Ngatha part 2 watukinyiria wega thainya itigarĩtie ndagĩka 10 peke yake. Ici nĩcio tũinaga tũrĩ anake. Hapo sasa na kuma hau twambe tũikĩrie oro hanini tũnyitanĩre na Wakarĩndĩ mena Kamonde baadaye. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndukanakire wihenie ati ni urumbuitie uthaka waku Kamino angikorwo warora o uthio waku wiki ikurukaga na hau ngingo ona kungihotekeka ngothi ya githuri uguo ni kuga hatirigiaga ngurani ya ngothi imwe kuoneka teri njereru kana teri theratheru gukira ngothi iri ingi. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Ndanakorwo ho andũ makenegenia ndereba atĩ nĩ aratwarithia ngari kahora na atĩ athii nĩ marenda gũkinya na ihenya. Ndereba nake agakĩmacokeria kamera ngari yake ĩrĩ na ngabana na koguo ndangĩhota gũthiĩ na thibindi icio athii acio marenda akorwo agĩthiĩ nacio. Ihenya inene nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ citũ. Gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ ũcereirwo nĩ gũtũmaga waingĩra ngari ũkona ndereba ta aramĩtwarithia kahora ona kana hihi waingĩra ngari-inĩ yaku ũkamĩũmbũrithia tarĩ kanyaga kana thima mwaki. Banga rũgendo rwaku kũrĩ oro tene nĩguo ũgakorwo na ihinda rĩa kũigana rĩa gũthiĩ kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ ũtegwĩtigĩra gũcererwo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũteng'erithia ngari yaku na thibindi ĩrĩ igũrũ to muoyo waku tu we mwene ũraikia hatĩka-inĩ no nĩ nginya mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ a barabara ũraikia ũgwati-inĩ. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Tutigarĩtie o ndagĩka inyanya tu reke nyambe njoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo UNICEF. Tugire njanjo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ gũkũra kwa mwana mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩngĩgirĩrĩrio tene ĩtanarehe mwanangĩko mũnene, mũrimũ ta polio, measles kana gĩthũkũ, cervical cancer, tetanus, orodo na COVID-19. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩaga njanjo ici nĩ tondũ wa itũmi ngũrani kwaga ndũmĩrĩri nginyanĩru, gũkorwo matirona njanjo ici na ningĩ kũrĩ andũ makoragwo na maguoya ngũrani. Maũndũ maya no mahote gũkorwo makĩmũrĩkwo kũhĩtũkĩra Catch Up Initiative ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩenda gũcokereria vaccine kũrĩ ciana ĩrĩa yagũire na njĩra nene mũno hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Reke tũrũgame rĩu kana reke tũkinyũkie makinya maya. Ikinya rĩa mbere mũthikĩrĩria nĩ kũmenya atĩ njanjo nĩ cihonokagia mĩoyo to ũguo tu. Andũ arĩa maramũrĩkwo nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, atumia arĩa mohete nda, andũ arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa tugaga nĩ ya ndĩra COVID-19 kuma yoka nĩ manyihanyihire. Na rĩu ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo kĩamũkĩra njanjo ici kũrĩ mathibitarĩ na kũndũ kũngĩ maraheanwo. Angĩkorwo ndũrĩ ũramũkĩra njanjo oro na ĩmwe, tafadhali rũmanĩrĩra na mũtaratara ũyũ wa Catch Up. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. Tigĩrĩra nĩ waikara wega. Nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Simon Kamonde, good morning. Good morning. Wakarĩndĩ, good morning. Good morning, boss. How are you? Fine, thank you. Wakĩrwo atĩa kwanyu Rwaka? Yende thayo. No heho. Kwĩna heho. Kũrĩa tũrarĩira kwa mwarimũ Njagoni rĩ. Kũrarĩ na heho njũru mũno. Marĩira? Kũrarĩ na heho. Reke ngũre ndaiguire heho ndaigua ti kwega. Ona nyene ndĩraigua raitĩka gũitĩka. Mumĩtaga te gathano. Nĩko kau gathano. Kwanyu kwĩna gathano. Gathano. Kũgĩte gathano. No gathano. Wahota gũthiĩ kũndũ rĩu karĩ kĩndũ mareka. Auga no gũzuzua karazuzua.
Ego makabe maitu metagwo atiri ithono. Ithono. He pastor wa gutoga. Ni togozie ithono. Nege atige ithono. Togozie gya ithono. Riu kwacemania na mundu ta cio akura he gazana gaka gazuzuire oguzuzua. Ni gazuzuite. Riu bagwitaga rusu. Ura witaga rusu. Afu ni mongegera haha mbere so ni rusu. Rusu. Kamonde. Kamonde. Ora karibonde gwakiuga hihi. Hihi goragia atiriri. Hihi goragia atiriri. Wira 50 ya karatazi kuheba ciringi bari haha. Igwa jesha kuria. Rusu muzoni ni azire zukuru. Cheni aziria gari ciingi habono. Karibu sana team Thirika Mego kuma thaa 4 nginya cihande wega thaa 7. Hatikire ndungi karibu sana na tukihoke maundu ni mega. Kamonde kuria Magathi. Faifo. Kuria ni kuria ni mbere ya Faifo. Gutire na uru. No he kaundu ndona matatu-ini. Na kaundu kau ndirikonete maita meri. Mugikarania na muhiki ngari-ini. Urute mbia ndungu wi mundurume we niwe uragio kana nitoya huyu no we angiruta mbia gutire we ndangiurio kana ni ya kurihira kana mwi hamwe riu we worio nitoeza huyu uga atia ndaruta matano ndamunengera to ndagera express wirihagwo 130 ajuri tutoeza huyu ritho rira ndamurora ri agicokia cenji ndekwiritwo ni mundu ndamurio we uyu korwo ni wakunengerwo ugakuria hiki niki tondu rira twahikara na muhiki akune ngiri ndumuragia ritweza ndumuragia katu mwi hamwe no nie ndaruta ritweza huyu ndamurora uguo acha ndikimura hapa ndikimurora hapana atuko naye atuko naye wati ndoke murora niki atigetha ndukameno ni muhiki ni akomene wanda kuwe ungena kiuga njokeria cenji ndicirio ndungi na mundu ikagere na cenji yaku ri gutiri undu ngana ndwamba kuririkana wira wambagia cenji yo nginya uricokerio na mundu matunyitwo ngiri ni mbeca nyingĩ ndathie nayo ndasuka tauni ngĩigua nĩ ndeciria gũthiĩ kwa Mwaura nĩ ndaigua nĩ ndĩrabatara kũingĩra harĩa kĩoro gĩa kanjũ ndĩna ngiri ndakwĩra tondũ nĩ ndathire hau rĩ na ngĩona ndingĩhota gweterera cenji nyambe nguthũke thĩiniĩ rĩ ngiuma ngĩkorwo ũrĩa ũrĩhagia ndakĩrĩire ngiri ndiarĩ na bĩengĩ no ni he mũndũ wanjĩkire ũru mũno arĩ ndereba wa Kenya Bus mundu ucio ni ngumutigira kirumi mushara wakwa wa mbere guku wari 7400 ndarihirwo ngiciikira kamondo-ini ka Safaricom kabagi kare kawareti ndari na tracksuit ciokite ciacoretwo number 4 ikara haria mbere na ngikinyithia tuguru uguo ngiuma ndamitigire o hau na witikie ndari muharu ri ndaumire haha nginya kawa ngware maguru ndengerete hu ngikinya ngikorwo ni hindi ya itandu ngimwira we ni wanjia akiinaina muno akijira ni ndie kindu nyonete ngimwira ni wanjia riu menye aijire kibande akiya mbia musara wa mbere mundu ucio mwathari arabuhurukia ho athiaga atia atigei we ndunitengeraga marathon ndakinyire by the way ndakinyire ngikora ni hindi arikia guita andu na no menye kuma haha ni kuma haha nginya kawa ngware ngiri mugwanja na magana mana na ndiarihite nyumba ta mĩeri ĩrĩ 1200 arihagwa 1200 na wahingagĩrwo luckily ndiahingĩire no hende ciakinya tondu igana igana o muthenya ri hende ndorete cikinyite magana matandatu igakwambĩra hau ndaharĩtwo kũharũ sitiathiaga handu matandatu icio ndeni bata tinda we nĩ Ngai nĩ akwendete we anyway makomborete nyũmba ya ihiga hai tigana nao ni self contained na bedroom igĩrĩ ya ciana na ya ciari na mana tariu he muhiki na niguo kamonde athĩnĩkĩte angĩcoka arĩa mbeca ciake wega mama ũtaragia tena gũkũ nja
Kamonde mandukagerie kuhenio ndukagerie kaba guthie giathi gia ithonu kaba ona mara mwita hi Mondes kihara gya kune githaka ndio maana kiega tena hĩndĩ arahunyũkĩire gũkũ rĩ mjengo nĩ ũndũ wa carrot I cannot take it anymore. You are threatening me. Mũrũta Kamonde angĩrũma ikondo rĩ tigago ngapu gagata ya nyendagia ithenya no tondu rĩu ũmenye gwitũ ũmenye rĩu waiya kĩndũ okorwo nĩ warũmaga no gatiga hau ndũngĩrĩa okorwo nĩ cabaci rĩu akorwo cabaci warũma rĩ haha gatagatĩ hatigĩtwo kaya mugatiga ũyũ nĩ Kamonde heng'ang'ĩtie werũ-inĩ nĩ thaa inya cia rũciinĩ mathaa kwa Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikaria mũgũnda wa Kekonyokie ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado makararĩtie watho wa igoti na rĩrĩa rĩrĩga gwathana macokie taitũ cia gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ ndũgamano maroiga matiganĩire na itua rĩu rĩrĩa rĩrahutia memba makĩria ma 500 arĩa rĩu merĩgĩrĩirwo gũtunyũkithio thanju cia mĩgũnda yao maheanĩte rĩu mũkana wa gũtabania mũrũrũngano mũnene merekeire nginyagia wabici-inĩ cia mĩgũnda nyũmba-inĩ ya Athi House gũkũ Nairobi na macoke merekere nginyagia thingira-inĩ wa iregi nĩguo gũkinyia makaya mao kũrĩ mũgathe William Ruto wa cuka wa Kĩarie nĩwe aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Amemba a gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kĩa ĩka 2,800 gĩa Kekonyokie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mateanĩirie watho wa igoti ũrĩa ũramahete mathaa 72 macokie taitũ ya gĩcunjĩ gĩkĩ igoti-inĩ kuona kwa ihinda iraya gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio. Tumesema kwa msimamo mmoja tukamwambia chairman wetu tunayempenda na tunamwamini Moses Ole Parantai hatutarudisha title kotini. Yes, hiyo ruling haiko fair, haijafanyika kwa njia ya haki. The households in this land are more than 1,500 and we have information that the ruling was done with a promise of shaving off over 600 acres of land to the people who are pushing for the ruling to become what it became. Amemba aya maugĩte makĩria ma aikari 1,500 nĩo megũikora marĩ hatĩka-inĩ ya kũingatwo kwao angĩkorwo nĩ mekũrũmĩrĩra watho wa igoti makiuga ona igoti rĩtinarũmĩrĩra njĩra iria ibatiĩ nĩguo gũkinyanĩria matua maya. Hatujaika kwa amani. Mwanzo tuliletewa kampuni inaitwa San Marine ikatufuruga. Tumeletewa subdivision ya shamba ambayo imefeva watu 718. Ajabu ni kwamba maendeleo mimi nimefanya kwa shamba yangu hata hawajaogopa, hawajaniweka kwa hiyo list. Kwa hivyo naongea kwa machungu. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ President William Ruto gũikia kabirũ wabici itiganĩte cia thirikari makiuga imwe ciacio nĩ irahũthĩka kũnyamaria mũingĩ. Revisit your Ministry of Land. Revisit National Land Commission, because the people who are there are actually tainting your image, because we have no peace. Every time we are being disturbed. Mr. President, the people of Kekonyokie are crying. Mr. President, the courts are ruining your image. We have respect for our courts. Kenya is a democratic country. We have a government in place, a government for the people, a government by the people, and a government of the people. But we feel like democracy is not on our side. There is a group of people who are out to take our land. I would like to make this appeal to the President. In the event things do not go the way the majority want, then we will be forced to come to the Ministry of Lands to protest peacefully
to picket, and finally to the doorstep of State House. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kĩkonyokia Kajiado ya Ithũĩro Getwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩirwo gũcokia mũbango wa kazi mtaani mwaka-inĩ mwerũ wa kĩgĩna wa thirikari. Andũ ethĩ kũrĩa mwena wa Caragita Nyandarua na rĩu nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia itemi rĩa gũtheria matũũra mao. Marambĩrĩirie taũni-inĩ ya Ngano makiuga nĩ ĩtiganĩirio biũ nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu kĩa Nyandarua ĩrĩa ĩhokeirwo gũkinyanĩria ũtheru nginyagia wa cioro cia mũingĩ thoko-inĩ. Marahinyĩrĩrio na matawa ma ũgitĩri marĩa mahorire tene makio rĩngĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Taũni ĩno ya Ngano nĩ ĩmwe ya taũni iria ironeka ta itiganĩirio nĩ thirikari na macũngĩrĩro, gĩko na mahuti makaihũra nginyagia barabara-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi rĩao rĩa gũtheria taũni ĩno. Taũni ĩno yitũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩingĩ, na twĩna MCA na twĩna governor no matikoretwo makĩruta wĩra. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magwa thabai-inĩ rũcinĩ mũthenya ũngĩ wa mona tũndĩte takĩ, ona kana kangĩherera ngari kagwa thabai-inĩ. Rĩu anake aya through mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ithĩra mamera taũni ĩyo itũ nĩ thũku, ũkai tũthondeke. Tuonete kambĩ ĩno ĩna gĩko kĩingĩ mũno, twerana twĩ jeshi ĩno atĩrĩrĩ, tũngĩtana tũke tũthambie kambĩ ĩno rĩ otoĩkorwo ĩ njega, tondũ ũronaga mũtumia kana mũndũ mũthuri ũreherie thabai nĩgetha ũthiĩ nginyagia nduka-inĩ ũgũre mũtu. Tũrena na atĩrĩrĩ, handũ hoguo rĩ kaba twĩtane ithuĩ tũke tũtũgũte kambĩ ĩno nĩgetha ĩke atĩa, nĩgetha ethere. Marauga gũtikoretwo na abithaa wa thirikari wa gũteithĩrĩria kũmĩiga ĩrĩ theru, ũndũ ũrĩa rĩu marendekithia thirikari gũthugunda ũrĩa gĩkundi ta gĩkĩ kĩngĩheo mawĩra ta maya nĩguo onao makahota kwĩmathĩra ũboco wao. Matongoretio nĩ Kamau wa Waithĩra na angĩ ayuthi aya marateta makiuga ona tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ndwakanaga, na ũũ nĩ ũndũ waya gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Ngano. Twetwo twĩna mathĩna kadhaa wa kadhaa nĩ ũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte rĩtuonete ta mwaka ũguo tũkoretwo na mũtuĩre wa kanju. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno, ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũthereria na manjia kũrogota mahuti. Nĩ tũkwambĩrĩria na ũrĩa tũngĩhota, no ona tũkĩrutaga wĩra ũyũ rĩ mamenya nĩ tũrĩhaga kĩ? Igoti. Nĩ tũrĩhaga igoti. Na tũkĩrĩhaga igoti nĩ tũbataire kuona wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tũbataire kuona wĩra ũcio. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ taũni ĩno. Wa mbere ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko vario mbeca iria marĩhaga no ta wĩra wa burĩ kĩoro ndũngĩthiĩ, nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa ũkinyaga. Arenda thirikari ĩmathondekere thoko mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia bata mwena ũyũ. Ngiribota Inoro FM kuma Ngano Caragita gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ja bũrũri rĩu a Palestina matanyihĩire 60 nĩ moragĩtwo thutha wa kũhobanĩrio nĩ tharĩko cia rĩera-inĩ itabanirio nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli IDF. Njũragano icio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ihanĩkire mathaa manini mbere ya ujumbe wa thirikari ya bũrũri ũcio wĩkinyĩtie Amerika kwambĩka mĩario ya gwetha thayũ. Gĩikaro kĩu gĩa gũcirĩra ngirimiti ya kũrũgamia mbara gĩcigĩra-inĩ kĩa Gaza kĩratongorio nĩ President wa Amerika Donald Trump mũciĩ munene wa Washington DC. Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu erĩgĩrĩirwo kũrũgamĩrwo nĩ Minister wa mĩbango thirikari-inĩ yake nĩwe Ron Dermer. Ĩndĩ tharĩko icio cia ica ikuhĩ iria nĩcio njũru makĩria ciana ya gũtabania ihinda-inĩ rĩa ciumia kĩheri thiru nĩ ciĩkĩrĩte igeca itanya rĩa kũiguithania Isiraeli na rũye gĩkundi kĩa Hamas. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App.